Shesheni hakuwe nawe. Wakimuri tukahoya mwathani twagutea twagutugiria twakwambararia tukagosha gailai andu aria liku na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma siraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kia Inoro na mũturi wa mũirũ Ni uretha kihonia kia mai matari na pressure ya kuigana cagura bombo cia mai cia Dayleaf Submersible iria cihoketwo guothe bururi-ini ithondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na no cihuthike mucii iganda-ini na urimi-ini iroka cie maita meri cia thitima na cia solar ni undu wa guthaitira aria matari thitima wenda bombo njega gura bombo cia Davis and Shatleaf Limited aria ni ataramu a motungata na wendia wa macini cia mai iria ihuthagira hinya wa riũa nĩguo solar kwa makiria ma miaka 80 cerera duka o yothe ya Davis and Shatleaf Limited tauni-ini ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.davisandshatleaf.com ũgũre online. Mwikari wa Mombasa na matura maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ nginyu hau hanyuja ũngĩenda kwanĩrĩra na ithuĩ kĩmenyithia o gĩothe ũkawabici ya Inoro ĩrĩa ĩ Canon Tower 2 Building first floor thimũ nĩ 0412311200 warie na Catherine Moheto Mombasa karibu mũciĩ ũyũ wa tuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana Inoro mũciĩ wa tuginotana Mwikari wa Nyahururu na matura maria marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa tuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũkawabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket hũra thimũ 0720842210 warie na Alex Inoro shesheni hakuhe nawe kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irongo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kia Inoro na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra tũ irũngo rĩa kerĩ kwerwo atĩa mwathani agocwo mweri wetano na gũtwara atĩa na mbura nĩ njũru tũcokerie Ngai ngatho na twĩ muoyo na tũmĩhũthĩre wega na kũrĩa gũtenderũ andũ makĩmenyerera na mũgĩkĩra nginya njũĩ nĩ njihoru maĩ nĩ maingĩ tũmenyanĩrĩre twĩmenyerere na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na twakĩgatha mwathani tondũ atwĩkĩire maũndũ maingĩ na manene rĩu thukuru no iracokwo na nĩ icoketwo na matacokete Ngai no egũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ na kwagĩre mũno makĩria karibu sana atwĩkwo SMS ya 22989 kũrĩa kwa Exat Inoro kia kana mũturu wa mũirũ twĩkũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored ona arĩa me diaspora na silent listeners ona kwa YouTube ya Inoro FM God bless you na mwĩke maũndũ mega Mwangis Jeremia nyingĩ
nĩ ndakuona na ndageithĩka mũno na twĩ round 2 ya kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro tukagoca na tukambararia watheru maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thengio Susan Maina kũrĩa mwena wa Rongai ũranjĩra uko mitamboni na umebarikiwa sana na tũgagĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani atĩ nĩagũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Maiko Njogu wa Kĩbĩrĩgu nĩ ndakuona. John Gĩthenya wa Hiroti asante sana na Senior Shivũngũ Njiri wa kũrĩa Mũthengera. Mathika makanika kanjĩra na hepone makanika Aruna ke George na Patrick Gasheshe Sipiri kumana na ikuo kĩa mamu wao. Pore sana kũrĩ family. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mweri ũyũ wa ĩtano kwĩna matancokia marabatarania kwĩna maũndũ marĩa tũbatiĩ kwĩgĩra namo mweri ũyũ wa ĩtano na kũmekĩrĩra mũno makĩria. Namo macio mangĩ na mawĩra macio mangĩ Ngai atũrũmbũiye na atũrutĩre na tũrorere ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere wothe wenda gũtoria, wenda gũtobora, wenda mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere wega, wenda gũtũra wega na gũikara wega, start with God daily. Seek his presence first. Ati ambagĩrĩria na Ngai o mũthenya. Caragia Mwathani, mũmathage o mũthenya, ethanaga na Mwathani o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na nĩkĩo Mathayo 6 mũhari wa 33 ĩratwarĩria na ĩratũririkania na nĩkĩo heragwo njĩraga kaingĩ ma nĩ atĩ ũngĩthoma Mathayo 6 mũhari wa 33 no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake nacio indo ingĩ ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ kwambagĩrĩria na Mwathani, nĩ kwambĩrĩria na Mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ andũ nĩ magarũrĩire mwĩkĩre wa maũndũ. Tene tuokĩraga tũkahoya, tũgokĩra tũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũmũthĩ kwĩ andũ handũ ha mũndũ ambe okĩre ahoe nĩ thimũ-inĩ, nĩ gũchati, nĩ TikTok, nĩ FB, nĩ WhatsApp, nĩ mamessage. No nĩ atĩrĩrĩ, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngwenda gũgũthaitha ambagĩrĩria na mahoya, ambagĩrĩria na gũcaria Mwathani, ambagĩrĩria na gũthaitha Mwathani, ambagĩrĩria na kũhoya Mwathani. Nyihanyihia ũhoro wa thimũ, ambagĩrĩria na gwetha Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ harĩ mũtumia wĩho na mũtumia ũyũ nĩ atuire itua na akiuga niĩ ndokĩra ndiambaga gũthaitha Mwathani, ndiambaga kũhoya, na akiuga itanarora thimũ yakwa ndiambaga kũhoya na gũthoma maandĩko. Na nĩ atĩ mathĩna marĩa arĩ namo wĩra akĩona na mathĩna makĩnyiha. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ambagĩrĩria na Mwathani, kũhoya na gũthoma kiugo, na ambagĩrĩria o mũthenya waku na mahoya na kiugo kĩa Ngai. Rekereria maũndũ marĩa maragũthĩnia tondũ mekuo maingĩ maratũtanga na maratũthĩnia kwĩ Mwathani. Ĩra Mwathani moe. Na nĩ atĩrĩrĩ, rekereria Mwathani akwambĩrĩria mũthenya waku, akũbangĩra mũthenya waku na ti maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Nake Mwathani nĩ arĩkũrũmbũyagia na nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Tũkĩringithia rũrũ Apostle Sami K, rũrũ rwĩtagwo Rehoboth. Oh yes. Aspen Modhoni, James Bogwa, Mary Mwangi. Wale mũndũ mwewe tagwo Isaka, mwana ipura imuitha wa wĩtĩkio, gĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Gerari, bũrũri wao wagũmĩrwo nĩ ng'aragu, cia kĩrathimo citikĩrĩciaga, makĩona Isaka ũrĩa theremire, mũthamaki agĩathana Isaka igatũe, ndakae gũtheremera bũrũri wao. Isaka gĩthikũria ithima cia ithe iria ciathikĩtwo nĩ Afilisti, athikũria kĩa mbere gĩgĩthikwo
kĩgeria gĩake rĩgĩkorwo ũguo akĩenja kĩngĩ na moko make mwene na agĩgĩtua rĩtwa Rehobothu Yetire Seku inyumũgĩthika Yethe sitinona kĩmũgĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Kwarĩria ciana cia hĩndĩkio iria ciokete Ngai wa Isaka ũyũ tũmaga mũndũ ande na gethe nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakanĩte mũno agathĩrĩria rũĩ rwa wega wake rũtherere rũkũrie kĩrĩa kĩhande Yetire Seku inyumũgĩthika Yethe sitinona kĩmũgĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Igũire wĩra mbere ũkĩhinga ũcio wĩra ngũhanania na Ezeku Ũkĩhingũra kerĩ naguo ĩthira ona ũcio ngũhanania na Sitina Ũndũ ũrĩa ũkũgeria rĩu nĩ gũtherema Rehobothu nĩrĩo igai ritũ ithuĩ athingu Yetire Seku inyumũgĩthika Yethe sitinona kĩmũgĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Kubarikiwa nayo Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathĩles Yuande gĩtina-inĩ kĩa ũthingu gũtigakara cuka ũtarĩ nyũmũ na tũtikahana rũĩ rũrĩa ruonaga Yuana rũgakĩrika kũa na ihenya tũkũhana gĩthima kĩrĩa gĩtangĩhwa ona riũa rĩngĩkana ta gĩtingĩhwa Yetire Seku inyumũgĩthika Yethe sitinona kĩmũgĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Yetire Seku inyumũgĩthika Yethe sitinona kĩmũgĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Gĩkĩnda gĩakĩretwo Rehobothu Nĩokũtheremera mũtigĩthika Oh yes, thank you enema na titherũ mũtigĩthika gĩtiĩthikĩka nĩ tondũ kwĩ Ngai mũnene matu-inĩ ũkaga na akahotanĩra andũ ake mũciĩ naguo nĩ wotugina ũtana kanitha nĩ mũhothres gathires gĩcunjĩres mehiares mategares na irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na ndona Simon mũnene no ameni ona John Njogu wa matana roiga no ameni nĩ tondũ kwĩ Ngai mũnene tondũ twambagĩrĩria mũthenya na mwathani na kũhoya na gũthoma kiugo maya mangĩ mothe nĩ tũgũkĩrĩrĩrio twambaga gwetha mwathani kana tiguo Kanyaro wa Timboroa na John Mũthoga wa Kĩamatheri ana andũ othe a kũrĩa Turi nĩ kama wa Baba Dogo kuma kũrĩa Turi Moro na mũthuri ũgwĩtwo Samueli wa Rũĩ aka Mathara wa Inooro Butchery kũrĩa gũgwĩtwo Gatũra Gatanga thengio Baba Jaudi agĩkuona asanti sana tũgĩtwarana wega ona mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga arajĩra ndĩmũhere brother yake Peter Ndung'u Kariũki pore nĩ gũtuo nĩ mũtumia wake Veronica Njeri
nĩ sister in love yake kugana kaurukio Tuesday kuria wa Kang'uthi Day ya pore sana na mugie na thayo na muumĩrĩrio nĩ mwathani ona Festus Rango nĩ matigĩtwo nĩ mami wao na agathikwo mũthenya wa Tuesday kuria mwena wa Olkarao na pore sana Festus Rango na your family mahinda ma marito makĩeha na maithori. Ũndũ wa kerĩ tũgwĩka mweri ũyũ wetano nĩ atĩ mweri ũyũ wetano nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo na maũndũ makoraga andũ na maũndũ nĩ magĩkoragwo mekuo na mangĩ makaritũha. No mũhaka mweri ũyũ wetano you choose faith over fear. Ũthure gwĩtĩkia handũ ha kũigua guoya. Ndũgetĩkĩre kũgũra guoya, ndũgetĩkĩre kwenderio guoya, ndũgetĩkĩre atĩ guoya atĩ ũgũtorie nĩ maũndũ marĩa ũgũcemania namo na marĩa mekuo na marĩa ũragera, kana nĩ mũrimũ kana nĩ thĩna ũrĩkũ kana hihi nĩ maũndũ marĩkũ. Ndũgetĩkĩre kũgũra guoya. Tuĩka mũndũ wa gũkinyũkia na wĩtĩkio, tuĩka mũndũ wa gũthiĩ na wĩtĩkio, tuĩka mũndũ wa gũtũra ta ũrĩa Paulo andĩkĩire Akorintho marũa ma kerĩ mũrango wa 5 mũhari wa 7 nĩ gũkorwo mĩthiĩre-inĩ itũ tũthiaga na ũhoro wa gwĩtĩkia ti ũhoro wa kuona na maitho. Nĩ tondũ no wone maũndũ na maitho makũmakie, magwĩkĩre guoya, makũinainie, magũthumbũre, makũrĩrie, magwĩkĩre ihoru. No wone maũndũ na maitho ũrwo nĩ hinya, no wone maũndũ na maitho umake upapuke na ũrigwo atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ wao. No ndakwĩra atĩrĩrĩ thura wĩtĩkio, tuĩka mũndũ wa gwĩtĩkia, tuĩka mũndũ wa gwĩtĩkia. Ũtũkie mũrĩmi wahandire mũgũnda wake kwĩna riũa rĩarĩ inene mũno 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 makĩria na andũ makamũnyenya na makamũnyũrũria na makamũria weka wĩ waku. No etĩkirie mũthenya ũmwe mbura no ĩkoira, na mbura rĩrĩa yoirire reke ngwĩre mũgũnda wake kũrura, reke ngwĩre magetha makĩingĩha. Mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ ndĩharĩ onakĩ ta makatiga guoya, tigai gwĩtigĩra, thura gwĩtĩkia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgĩtũra maũndũ marĩa ũrĩonaga, aragia ciugo cia gwĩtĩkia. Nĩ ngũmũtoria ona rĩrĩa gwĩ kũritũ, ona rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte, ona rĩrĩa wĩ mũrũharu, ona rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ, aria ciugo cia gwĩtĩkia nĩ gũkwagĩra. Ngai no egũka, Ngai no agoka, Ngai no agoka na ndeithie. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ maũndũ marĩkũ macio makũng'etheire? Ndũkareke ũgĩtua itua rĩothe atĩ ũkorwo wĩna guoya. Wĩhoke Ngai nĩ araruta wĩra, wĩhoke Ngai nĩ araruta wĩra mũtũũrĩre-inĩ waku. Ĩtĩkia Ngai atĩ no ngũtoria, ona kwanerwo angĩ matihonaga nĩ mũrimũ ũcio ndonagwo. Ĩtĩkia nĩ ũkũhona, gũkĩrĩ Ngai mũnene matu-inĩ. Ĩni wĩrathĩre maũndũ mega. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuona agia maũndũ mega, akwererie mothe marĩa moru. Ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ, haleluya. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke. Mweri ũyũ wetano rĩ, reke mũtũũrĩre-inĩ waku Jehova athamake. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Ona mheshimiwa sana Wambui wa Kĩmunyi, Jehova ũrathamaka. Negosaika na mwitiara ini ya matuini.
Ene mane Jehova rathamaka tutiumbũraga gũthira tutiumbũraga gũtorio tutiumbũraga kũhuka twĩtĩkĩtie mwathani twĩtĩkĩtie gũtũũra ndakwĩra mweri ũyũ wetano ndũkareke maũndũ marĩa ũkuona makwenderie guoya no nĩ atĩ ũthure gwĩtĩkia handũ ha kũgũra guoya instead of buying fear choose faith nĩ mana ti itherũ kana tiguonera maratũrĩra kũrĩa YouTube live kũrĩa gĩthĩnjũ wa Thumani ona Salmia arĩ kũrĩa Kuwait City. Jane Maina, good morning to you. Bwana Joseph Degwa wĩ kũrĩa Seattle, United States of America. Asante sana na ũgeithĩria Nkomoria na Gilbezi ageithĩke mũno en family cianyu igeithĩke mũno. Ona toguo John Keiti nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Rũngai mwena wa Naikuru thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani nĩ arũmbũyagia andũ ake ona Ngudi Karanja nĩ ndakuona ona nĩ ndona mwarimũ Jago nĩ arĩ kũrĩa Kagira Kandara mĩgũnda ĩrurĩte mũno makĩria nĩ kĩrathimo kĩa mbura ona no akĩara kĩganda nĩ ndakuona wĩ kũrĩa kwanyu Gĩturo rathimwo nĩ mwathani na tũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwĩra mwathani nĩma nĩ agĩrĩire. Kĩara wa Subukia, good morning. Asante sana and God bless you. Gĩtinde wega na wĩ mũrathime. Karaini wa Ngari ũraria ũhoro wa gũtũũra nĩma nĩ tũgũtũũra twetĩkia na twehoka mwathani na twerekereria mwathani. Mwathani nĩ egũtũhotanĩra, mwathani nĩ egũtũrũmbũiya, mwathani nĩ egũtũtoranĩria nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ tondũ nĩ okaga na akahotanĩra andũ ake. Kana tiguo mũndũ gwĩtwo Charles Mutora ĩni na Darren
kana therapist Darren Joseph, asanti sana kuria mwena wa Murang'a Murangano Inoro, Ngai arogathwo ni njagwo buda wa mai kwerwo atia, asanti sana. Undu wa gatatu mweri-ini uyu wetano ukwenda gukorwo ugigia naguo ni ati you guard your heart and your mind. Umenyerere muno ngoro yaku na meciria maku brother, umenyerere sister ngoro yaku na meciria maku, uimenyerere muno muno muno, ucirangire ucigitire ucimenyerere biũ muno muno makiria. Ndukende mundu guthaka nacio, ndukende mundu gugutebebia, ndukende maundu megugukena thina wa meciria na guguthukia ngoro. Ugithoma thimu inya muhari wa 23 maandiko ma buku theru ya Ngai moigaga atiriri, makiria ma wigitiri waku wothe wigitagire ngoro, nigukorwo ihumo cia muoyo ni na thiini wayo ire. Wigitiri-ini waku wothe menyerera ngoro yaku na meciria maku muno makiria muru na mwari wa ithe witu. Ni tondu he arata eri na mageragira mathina mamwe, na arata eri umwe wao akiihuria meciria make maundu mugaru, negativity, maundu mugaru maundu moru na agituika mundu wa kurakara na wina mathuguta. No uyu ungi agathikagiriria ndumiriri njega, akainaga nyimbo njega, akagocaga na akagia na mwihoko. Na ni atiriri eheri marorwo makioneka uria wamenyereire ngoro yake na meciria make, na uria warekereirie ngoro yake na meciria make iteremwo ni maundu moru, agikora handu haceke. Mweri uyu wetano wimenyerere miario mugaru, wimenyerere miario miuru, wimenyerere kuingirio maundu-ini moru, wimenyerere kwihivirira meciria moru nginya ma maundu utangigarura na utangicenjia. No riri hunia meciria maku na ngoro yaku na maundu mega na kiugo na kwiyumiriria na kwikira hinya. Na ni atiriri menyerera thayo waku muno, niguo ndirenda gukwira mweri uyu wetano umenyerere thayo waku muno. Ni ukorangwo ni ugukinyangwo ni ukuhatikwo ni urionaga ni urigomanaga na maundu makoraga andu na maundu maritu, na ni mange ni urirehagirirwo ni andu. No makiria maundu mothe ri wigitagire ngoro yaku, ni kwi humo cia muoyo ciumaga. Menyagirira meciria maku, ni kuo thayo waku uri muru na mwari wa ithe witu. Mimenyagirire muno muno makiria na wimenyagirire, na nigetha maundu maku magire. Ona vile zibuthie haha menyagirira ngoro makiria maundu maria make mothe ukuwe unamenyerera umenyerere ngoro muno muno makiria, na nigetha kwagira na muturire waku ucenjie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
Kubarikiwa nayo. Makiria ma maundu maria mangĩ mothe menyagĩrĩra ngono bratha na cicita thengio birĩci buthia twerwo mwerio tũmenyagĩrĩre ngoro citũ na meciria twethe thayũ witũ tũmathie na tũthingate na nĩ gũkwagĩra kana tiguo Milka Shelton no mũhaka tũcimenye na tũikare twĩmenyerere nĩ haraheragwo na inyuĩ ciana cio thamaki wa igũrũ mũika are mwĩkũũra-inĩ ona beni wa maravake motion ndakuona ona mwaniki wa muturi kuma Ndimbe mũkũrũ-inĩ thengio mũno makiria ona kapiriri wĩkĩhoya nĩ ndakuona Mwangi James wĩrũ itũgitũ ona Sanixon Iboro wa ndugĩre wa kũrĩa Kĩndaruma yanajĩra onake mĩtambo-inĩ nĩ mũrathime mũno na Sunset wa Matara thengio mũno makiria nĩ kwambararia na kũgoca na kwĩra watheru atũririkane na tũiguĩre tha na tũmenyerere maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na rũe mbara citũ ciothe na tũkinyagĩrie wega wake nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na ngeithanĩrio kũrĩa gũgwĩtwo PCA Tasia PCA Tasia nĩ Asociani Parish Nairobi South Presbytery no mũthĩ guo tũrathiĩ kũhingũra kanitha ũcio wa PCA Tasia and all the best and congratulations kũrĩ ona members no tongoria mothe wa kanitha ũcio Ngai ameke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania na amakinyerie wega wake na ngeithĩrio mũthuri tagwo Ndamũragũri nĩ ũmwe wa arĩa matungataga kũrĩa gũgwĩtwo PCA Tasia ona madamu wĩtagwo Janet wa Mũyũ wa Kĩgio onake nĩ mũcirika wa kũu PCA Tasia ĩni ũndũ wa kana ũrĩa tũgwĩka mweri ũyũ wa ĩtano no mũhaka tũkorwo twĩ consistent be or stay consistent stay even when it is hard ona rĩrĩa kwĩ kũritũ no falling ndũgatige gwĩka wega ndũgatige gwĩka maũndũ mega ndũgatigithĩrie nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mweri ũyũ wa ĩtano ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere ũgĩthoma Galatia 6 mũhari wa 9 tũtikananoge nĩ gwĩka wega nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya nĩ tũkagetha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ kwĩrutanĩria biũ ũrĩa wĩkaga wĩke wega biũ ũtindĩkĩrĩrie biũ wĩneane biũ korwo nĩ gũthoma ũthome biũ ũrivaici biũ wĩkĩre kĩo ũndũ wothe wĩkaga wĩra wothe ũrutaga ĩkĩra kĩo ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua nĩ ũnogete keep up showing up daily ũkokĩra ũgethamba wega ũkĩhaka maguta ũkoima magara ona wahingũra wĩra waku ũmũthĩ maga kũgũra rũciũ ũkĩra hingũra ona ũkĩra tene hingũra tene makĩria ndũkanoge ndũkaũkirimanie ndũgateanĩrie ndũgatigithĩrie gwĩka wega ndũkanoge mũthenya nĩ ũroka na nĩ ũkũgetha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũgatuĩke andũ arĩa moragwo nĩ hinya ndũgatuĩke andũ arĩa moragwo nĩ hinya no ririkane waga kũnoga waga kũrwo nĩ hinya waga gũkua ngoro waga gũte mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa yerekeire akinya
no kagetha na njĩra nguhĩ kwĩyũmia ĩyũming ĩni oh yes nĩrenda gũkwarĩria we ũrĩtwo nĩ inya mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ aingĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathiĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya Ushi watu vinotaga Musabenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli etũrũ ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtoro ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aira ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya Any this world ndekwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya thiĩ na mbere na gwĩka wega ndũkanoge ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kwĩrutanĩria na kwĩheana biũ na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa njerekeru yakinyanĩra nĩ ũgakorwo wĩ mũndũ ũkũgetha na wĩkwĩgwatĩra be consistent nĩguo mũthũngũ oigaga acha kũgũagũa usigũagũe usiforoforo ĩni na ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na nĩ atĩ mamwe ma marĩa aratũharĩria ithaa rĩkĩhanda maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ arika rĩa Gen Z kũmũrĩkwo kana nĩ makaumĩra gũcuka kura ciao hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte arĩmi gũthingatwo mahĩmbĩrio ũrĩmi wa njũkĩ na andũ 13 kũragĩrwo
tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Lebanon. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩa handa na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Shesheni hakuhĩ nawe. Kĩmũrĩ kĩa Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategaless na gĩathĩles. Oh yes, na ũndũ wa gatano ũgwĩka mweri-inĩ ũyũ wetano maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrĩgomanaga namo. Ũkorwo wĩ mũndũ you give thanks in all circumstances. Unashukuru kwa kila jambo. Ugacokia ngatho ũndũ-inĩ wothe ũrĩgomanaga naguo. Wĩ mwega, wĩ mũũru, wĩ mũritũ, wĩ wa ruo, wĩ wa kĩeha, wĩ wa maithori, wĩ wa mĩtangĩko. Ũndũ ũrĩa wothe ũrĩgomanaga naguo rĩ, wĩkage ta ũrĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike marũa make ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 18. First Thessalonians chapter number 5 verse 18. Maandĩko moigagĩte maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Maũndũ-inĩ marĩ mothe tugacokagĩria Ngai ngatho, tukeraga Ngai nĩ wega. Ta mũthuri wĩho wĩra wake wathũkire biũ na agĩtuĩka mũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, akĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa muoyo, nĩ tondũ wa family, tondũ ndwagĩte kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ũngĩcokeria Ngai ngatho. Ndwagĩte na agĩthiĩ na mbere na mũndũ ũyũ ũhoro wa gũcokia ngatho agĩthiĩ na mbere na kũmũhingũrĩra mĩrango ĩngĩ mĩega. Ona ithuĩ no taguo tuikarĩte mwandĩki wa Thaburia 103 kuma mũhari wa mbere. Ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na ndũkanariganĩrwo nĩ wega no mwana gwĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkanae kũriganĩrwo. Taikaraga thĩ o mweri o mũthenya ũkaũndĩka tũndũ tũrĩa Mwathani agwĩkĩire, tũrĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ watuo. Ona ũtanona wĩra ũcio weteire gwĩka interview, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio. Ona ũtwĩkĩte ũndũ ũcio rĩ, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio. Nĩ tondũ gũcokia ngatho nĩ gwĩkĩraga hinya wĩtĩkio, ona mũndũ akagĩa na gĩkeno arĩ na ariũ ithe witũ. No kĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũgatuĩka mũndũ wa gũcokia ngatho, ũgatuĩka mũndũ wa kwĩraga Mwathani nĩ wega, ũgatuĩka kwĩraga Mwathani atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe no nguonete, ũkeraga Mwathani ona nĩ tugaga ũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa atheru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ waro. Tũgacokagia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Mũtungatĩri wa Kamau njĩraga Jehova nĩ wega. No thiĩ na mbere na gũtũma request cia mahoya ona cia mweri ũyũ wetano. SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro K kana @Mũturi wa Mũirũ, kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ blessed and favored, ona kwa YouTube ona arĩa me diaspora njĩraga Jehova nĩ wega. Then
njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ mothe makwa angĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarario reke moke rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ manatitherũ tũcokerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe ndakũhutĩria maũndũ matano ũndũ wa mbere ndakwĩra mweri ũyũ wetano gũtobora na gũtoria nĩ kwambagĩrĩria na Mwathani na nĩ atĩ twathoma Mathayo 6 mũhari wa 30 ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthura wĩtĩkio handũ hagu andũ kagũre guoya 2 Corinthians chapter number 5 verse 7 ũndũ wa gatatũ tũgamenyagĩrĩra ngoro yaku na meciria maku mothe ũtorĩa thimo ya 4 mũhari wa 23 yugĩte ũndũ wa kana twerwo be consistent ndũgatigithĩrie gwĩka wega nĩ tondũ rĩrĩa njerekeru yakinya nĩ ũkagetha o torĩa Agalatia 6 mũhari wa 9 yugĩte atwarĩkĩrĩria na kwĩrwo tũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe marĩa tũrĩgomanaga namo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa yerekeire nĩ tũkagetha o torĩa thĩinĩ wa maandĩko ma Paũlũ akĩandĩkĩra Thesalonike marũa ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 18 maandĩko moigaga tũthiĩte wega mũno rĩu ũgĩtũmaga request cia mahoya DJ Mark George Musapere in the Inoro's finest, DJ Mark George Musapere. Inoro's finest, DJ Mark George Musapere. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Inoro's finest, DJ Mark George Musapere. Oh yes, DJ Mark George Musapere in the mix. Na tuthiĩte wega mũno makĩria rĩu tũraingĩra irũngo rĩa gatatũ nĩ tũkũhoya na Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ. Good morning Ng'ang'a of Njoroge. Good morning, Reverend. I'm fine and good. Asante sana. Oh yes. Niko hasapa. Oh yes. Naendelea na kufanya job. Poa jo. Poa jo. Yes. Kinauru ndio haha. Nĩguo. Gũkĩrĩkĩrĩria 1 2 3. Oh, yes. Na nduothe no wega nĩ ũgeithĩtio mũno. Ndageithĩka. Nguonete ithe wa gĩtaũ mũkũrĩma. Nĩguo. Akĩnjĩra kũrĩa mũrũngarũ no kwega. Nĩguo.
na gituonera Reverend Mushemi Niguo. wa kanitha wa Full Gospel. Oh yes. Mugeithie muno Niguo. na akigeithie ona Pastor John wa Full Gospel haria haito Oli Magogo. Oh yes. Na horo ucio kiri mwega muno. Niguo. Riu ni thaa imwe cia rucini. Niguo. Asante sana. Asante sana. Noro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Noro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro Inoro Oroshine. Mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z kumũrĩkwo kana nĩ makoimĩra gũcuka kura ciao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Arĩmi bũrũri-inĩ no marathingatwo metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi wa njũkĩ na andũ 13 kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Lebanon gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Akĩnjĩra in case angĩona nĩ aremererwo rĩ nĩ kũgeria means o ciothe angĩcoka, of which kuma hau tũtiahotire communicate rĩngĩ tondũ anjĩrire thimũ ciao nĩ iroyo. We made a deliberate push to secure Kenya's place on global monetization platforms, and we have succeeded. Today, Kenya is among the select few countries in Africa with access to meta monetization. Watoto wetu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo letu kama Jamhuri ya Kenya. Gen Z, watoto wangu, namuomba kwa heshima, mtu okoe nyumba kenda cia mbaũ ciothe ciahĩa. Mwaki ũndũ ũramenyeka kũrĩa umire, no nyũmba icio kenda ciothe nĩ ihĩire na mahĩrwo nĩ kinya iguo kinya thaburia. Thaa imwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩthaite gĩcigo-inĩ kĩa Ndia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marenda thirikari ya bũrũri kũmateithĩrĩria kũrehe mwĩrĩ wa mwanake wao ũrĩa woragĩirwo mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Eric Mwangi Nyambura wa ũkũrũ wa mĩaka 23 athire bũrũri-inĩ wa Russia thutha wa kwĩrĩrwo wĩra wa mbeca nyingĩ nĩ mũrata wake hĩndĩ agĩcoka gwĩkora mbũtũ-inĩ ya mbara ya bũrũri wa Russia. Andũ a bamĩrĩ maroiga rĩa mũthia maranĩirie na mwanake wao tarĩki 8 Januari ya mwaka ũyũ, na thutha ũcio thimũ yake ĩkĩhora na matigana kũmũnyitia. Maroiga macokire kuona mbica cia mwĩrĩ wake igathĩkĩtwo nenda-inĩ bũrũri-inĩ wa Ukraine nĩ maabitha a Russia arĩa moragĩirwo bũrũri-inĩ ũcio wa Ukraine. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Maĩ tũteithĩrĩria at least tũmenye ũma na tuone mwana witũ ũrĩa angĩkorwo ahana, reke tũmuone nĩgetha ngoro citũ cigane tondũ ciĩna kĩeha na itingĩiganĩra itamuonete. Nĩ mũciĩ-inĩ kwa Joyce Nyambura Mondia thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩthaitĩ wandi ĩno ya Mũkũre gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, na kũrĩa gũtũrĩte kũrĩ na kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene kuma rĩrĩa mwanake wake ũrĩa ũĩkaine ta Eric Mwangi wa mĩaka 23 akorirwo agĩthiĩ mwena wa Russia kũrĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2025 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ akorwo akĩonekana. Kũringana na andũ a nyũmba ĩno makorirwo makĩbũthĩra o ciringi 10,000 tu cia gũkorwo ya passport no agĩcoka gũtwarwo mwena wa Russia. Amũconnectire he mũndũ ũngĩ weĩtaga Sis Maria, yani iyo namba ĩyo atũmarĩ yani ĩcĩbĩtwo Sis Maria. So rĩrĩa athire rĩ agĩthiĩ no akinya rĩ nĩanjĩrĩirie agĩthiĩ nĩrĩo atwĩraga atwarwo training tondũ athire process nyingĩ agĩgakinya kũu. Rĩu ona nĩ kuoragia atĩrĩrĩ Moscow ĩ Russia, hau nĩho amenyeire ĩra
Russia. Rwa nyombero ni mugite uria akorirwo akinyitithania Eric na gukorwo agithie mwena wa Russia amwirite athi gukorwo akiruta wira mwega. Undu uria mugite riria Eric akorirwo agikinya mwena wa Russia ni akorirwo akiarania na mwari wa nyina uria uikaine ta Pauline Nyambura, na thutha wa gukorwo ni akorirwo agithie training ya makiria mweri umwe ni akorirwo akimwira kiria arona kuu mwena wa Russia no mere andu. That day after the market training niria njera ni matomo battlefield na akijira aria mari mbere yao ri marameraga mamerire kuu ti kwega na makimera kuu ni mundu ageri uria angihota ni ku survive tondu ti kwega. Akijira the first day mathire kuu tondu mathire na magicoka ri kiria makorire kuu ni lifeless bodies. Ndwa nyombero ni mugite ria muthia gukorwo makiandikanira ndumiriri na Eric wari tariki 8 mweri-ini mwaka-ini wa 2023 na nginya kuba bindi yo matire makorwo makiaraniria na kuvitukira ng'enda cio kinyaniria kuma mwena wa Ukraine ni makorwo makimenya ati Eric ni oragito guku makienda uteithio gukorwo makigirira mwiri wao kana makorwo makimona na akijira in case agiona ni aremererwo ri ni kugeria means ocio the angicoka of which kuma hau tutiahotire communicate rĩngĩ tondu anjĩrire thimũ ciao nĩ iroyo. Iriboti Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthaitĩ wa ndino ya Mũkũre gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithe. Tugitigana na riboti yo yake hani ati mucango wa mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z wa kunyita itemi harĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte uthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani ma mũingĩ na thutha wa kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta iki ya kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yatĩirwo mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ na kũhĩtũkĩra kampeni yao ya Niko Kandi. Andũ ethĩ maronekire kũnyotera gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte makiuga nĩ meharĩirie gũcagũra atongoria marĩ na cioneki. Njathani Kamau nake akĩmũrĩka ndeto ĩno na kinyi. O kuma mwaka wa 2024 hindi ya mendekithia matho wa kigina mugambo wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka mũno maũndũ megiĩ mwathanĩre. Gacombĩrĩ ka nyota wa kwenda gũthikĩrĩrio na mogarũrũku matabanio warĩ hindi ya mĩrũngano ya kũregana na mendekithia macio ma watho wa kigina kũrĩa maingĩrire mbunge na gũthũkangia indo na mwena ũmwe wa mbunge ũgĩcinwo. Nĩguo kuire kĩheri kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ acio angĩ makĩgurara gũkũ nake President William Ruto agĩteanĩria finance bill ĩyo na ciumia nini agĩbunja ndudi yake ma minister o ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ acio mendaga. Maũndũ marĩa matetaga nĩ ũndũ wamo nĩ ungumania thirikari-inĩ, ũitangi wa mbeca cia mũingĩ oro hamwe na kuongererwo magoti. Na rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigĩtie mĩeri 14 gĩtabanio, mbeũ njĩthĩ ya maguta nĩ makahũthĩra hinya wa namba ciao nĩguo mũgambo wao ũiguĩkane irebe-inĩ. Naitwa Tony Kimaru Maina, naishi huku Ka West, natokea Ka Gen Z kupiga kura, so tuweke a leader of our choice na mambo iendelee. Kwa majina naitwa Kelvin Karungai. Sikuwa natekio ni serious, but until nime notice Kenya the change I need ni sisi kutokea ndio leaders next ndio tunawa elect. Majina ni Josh Maina. Leo jede ko efatie menye niyo future ya Rocio na Rocio ni kweyumiria 2027 na ko guthura kiongozi uria akumurutira wira tondu waga nawe tugite so dufatie guteta. Maguta thutha wa gukorwo magiteta ni mafatie gukanyita itemi guthura atongoria aria marenda. Caroline Wanjohi. So we want to see the change in this country. Tukichukua ikura to change ile government tunataka, maybe vitu zita change. Nitagwo Caroline Mwagati. Tondu maundu no nginya macenji. Tondu tutingĩikara nyũmba tukirira tukiugaga maundu ni moru yet hatirĩ ũndũ tureka. Andũ nĩ maume makahũre kure matigage kũnegena bure. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjia maũndũ no tũtingĩeterera arĩa angĩ matũcenjerie maũndũ. Gũcenjia kwambie na ithuĩ tutanamba kũrora arĩa angĩ. Mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC Erastus Ethekon augĩte hĩndĩ ya wandĩkithania wa iki ya kura matũra-inĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra kambeni ya Niko Kandi nĩ maronanirie wĩharĩria wao kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mahinda kwa mahinda nĩ akoretwo akiuga mbeũ njĩthĩ mwaka ũkĩte nio makaruta mwerekera wa bũrũri wa Kenya. Mimi naomba watoto wetu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo letu kama Jamhuri ya Kenya. Gen Z, watoto wangu namuomba kwa heshima, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. President William Ruto nĩ atũgĩrĩte itemi rĩa atungi na athaki a mĩthako ya ngerekano na thinema gũkũ bũrũri-inĩ
oigĩte thirikari yake ĩkoretwo mũharĩ-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra sekta ya ũthaki wa thenema kuona yandĩkĩte makiri ma andũ ethĩ. President oigĩte Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mambĩtie kũrĩha atungi a thenema kũhĩtũkĩra nenda cia Facebook, TikTok gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Araragia hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga athaki a thenema ngoga-inĩ cia Kalasha ĩrĩa ĩtabanagio oro mwaka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. To further entrench our commitment, I have established a creative economy office at State House. This is because it is a priority, a commitment to the creative sector and not an afterthought. We have a clear and unambiguous role to position Nairobi as the creative capital of Africa, and we are matching that with the ambition and the action that is necessary. The film incentives you helped shape, and I know many of you put many hours behind it, are now ready. I have already directed the National Treasury to move with urgency, align with growth, and unlock this sector. We made a deliberate push to secure Kenya's place on global monetization platforms, and we have succeeded. Today, Kenya is among the select few countries in Africa with access to meta monetization, opening new frontiers of opportunity for our creators. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa arĩmi bũrũri-inĩ no marathingĩtwo mahĩmbĩrio ũrĩmi wa njũkĩ kuona na iteithagia ũciarithania-inĩ wa irio hamwe na thũgũrĩ ya ũkĩ nĩ rĩtana rĩa mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rosemary Kĩrĩka akiuga Kenya ĩrutaga oro gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa ũkĩ arĩtia hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa ĩgucagĩrĩria njũkĩ mwena wa Ituro kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Amos Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Uthuthuria wonanĩtie bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrahota kũruta ũkĩ wa kũigana na kũhũnia thoko yaguo amu ũkĩ mũingĩ ũrĩa ũtũmĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ ũkoragwo ũrĩ wa kuma nja ya bũrũri. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rosemary Kĩrĩka rĩu agĩthingata mũingĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ amu ũrĩ na moguni maingĩ. Nĩ wa njũkĩ ndwĩkĩrĩirwo mũno nĩ andũ, koguo rĩrĩa twathondekire gĩkundi gĩa Rosemary Kĩrĩka Foundation nĩ tuonire hena kanya kana hena gap thĩinĩ wa ũmenyo wa ũrĩithia wa njũkĩ. Tũkĩona hau nĩ handũ hega mũno tũngĩingĩrĩra na twathoma ũhoro wa njũkĩ tũkĩmenya atĩ njũkĩ nĩrĩ wĩra mũnene mũno ĩrutaga thĩinĩ wa ecosystem. Akĩaria hĩndĩ ya gũtabania mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 300 ĩrĩa ĩgucagĩrĩria njũkĩ nĩguo gũthondeka ũkĩ na njĩra njega itũũra-inĩ rĩa Ituro Gatũndũ ya mũhuro, augĩte arĩmi matũũra-inĩ gwata mbeũ njĩthĩ no mathondeke mbeca makĩria mangĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Nĩrĩ wĩra mũnene mũno ĩrutaga thĩinĩ wa especially ũciarithania wa mĩmera ya irio, food crops, na ta ũrĩa mũkĩũĩ nĩ tũrenda gũkorwo twĩ bũrũri ũrahota kwĩhe irio. Koguo ithuĩ no twende kwĩra andũ aitũ mũno mamenye na mathome mũno ũhoro wa njũkĩ. O mũndũ amenye ũhoro wa njũkĩ, o mũndũ okorwo wĩ mũrĩmi ũtigĩrĩre nĩ waiga mĩetũ ĩrĩ ĩtatũ. Mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩona njũkĩ na gũcikuruhania na maũndũ mogo, muonere ũyũ rĩu nĩ wagithĩtio kĩene. Kũiga njũkĩ ti ũrogi, kũiga njũkĩ nĩ ũtonga, ona tene tũkĩheo rũgano gũtirĩ mũndũ gwake kwagĩa njũkĩ mũndũ ũtarĩ mũtonga. Koguo rĩrĩa ũrona mũndũ akĩiga njũkĩ arendrũzia ũtonga ũcio ũcoke gwake. Thengia ya ũkunderu wa ũkĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra thoko ya bũrũri, ũrĩmi wa njũkĩ ũthiĩte na mbere na gũkũra na ihenya na gũcangĩra harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ handũ haraihu nĩ ĩnogaga mũno na no ĩremwo nĩ gũthondeka ũkĩ. Mĩtĩ ĩno nĩ ĩragacĩrĩria marĩa matũrigicĩirie, haya na oho nĩ ĩrathondeka tĩri, nĩ ĩranyita tĩri, no nĩ ĩragirĩrĩria kĩguũ. Ũguo o mũtĩ ũkĩhandwo rĩ wĩna ũteithio ũrĩa ũrahe to kũrehe njũkĩ, nĩ ũrateithĩrĩria tĩri, haya nĩ ũrathondeka rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Ceceni yakwĩ na Inoro FM kuma Ituro Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarũa kũrĩa hathara nene nĩ tũngĩte na nyũmba kenda cia gũkombora mwena wa Njabine Kinangũbũ kaunti-inĩ ya Nyandarũa kumana na mũtino wa mwaki. Mũtino ũcio ũtigĩte akombori acio matarĩ na wĩikaro kũrĩa rĩu morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na kwa mũnyaka gũtirĩ mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira. Riboti-inĩ ya mwandĩki witũ Simon Ngure tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri kũrĩa andũ 13 arĩa nĩ hamwe na atumia ana na mwana ũmwe nĩ moragirwo hĩndĩ ya tharĩkĩra ya rĩera-inĩ ĩrĩa ĩtabanirio nĩ Isiraeli mũhuro wa bũrũri wa Lebanon. Ndũmĩrĩri ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio yugĩte andũ 32 nĩo magurarire hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo. Mbara gatagatĩ ka Isiraeli na mbũtũ ndegani ya Hezbollah
ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ ona thengia ya agreement ya kwamba kũmĩrũgamia na ĩrĩ ta njĩra ya kwĩrĩhanĩria. Atongoria mbũtũ-inĩ ya Hezbollah nĩmeranĩire gũtharĩkĩra mbirarũ cia Isiraeli iria ikoretwo bũrũri-inĩ ũcio wa Lebanon. Gĩtaro-inĩ kĩu kia Middle East riboti nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ĩithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa igĩrĩ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muciĩ wa Tuginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Mother's Day ino nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari aitũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa, nayo Mix Mwaki tunengererio nĩ DJ Nitram. Host wa mwago ũyũ nĩ Nonsizi Agnes, rehe mami wanyu, shushu, ona family yaku yothe. Tũgũthondekeire kuma kũndũ gwa picnics, o nginyagia kũndũ gwa ciana gwa gũthaka. Nĩ mũthenya wa gũtambia wendo, ciana gũthaka, ona kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia, tarĩki 10 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Gũra tickets ciaku kũgerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondũ mamu wanyu arabatara makĩria ya mahũa. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyeria ciaku ciothe tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo MM Computers no ũhũre thimũ 0612030 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Muciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Muciĩ wa Tuginotana. Mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũkawabici itũ Nakuru Town Muthaiga Complex ground floor room 1 Padit Neru Road. Tuhũrĩre thimũ 051-221-3922 kana 0722-391-256
warie na mwaka muikari wa Nakuru karifo mucio uyu wotuginotana shesheni hakuhe nawe ekanitha wa kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa mwiru marugo matano makanitha wa kimuri kia Inoro irongo ria gatatu wifara winyumba wimukawa-ini ona kana wiwira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa kimuri kia Inoro na gutangire uguo igire gukwira karibu sana na nigetha tuthie na mbere na kanitha wa kimuri kwerwo atia ukiri mwega ona aria kurwa itu aria agima aria ethi aria nini na ciana ciake karibuni sana na nigetha tutwarane hamwe tukiingira irongo ria gatatu thengio ni gutua kanitha wa kimuri kia Inoro kanitha ria munene o Sunday rucini Ngai aromuririkana na aromwika maundu mega na motugi na magegania na ndaikia maitho no ndirona request cia mahoya no iroka na tukorwo tukihoya tukineana mbere ya mwathani tukira mwathani aturirikane tukira mwathani aromboie na turore na ritho ria tha ona ria menginya kuria kwa YouTube ya Inoro FM na kuria kwa Facebook Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored asante sana ona ria mekwa Exat Inoro keikana at muturu wa mwiro kwa SMS ya 22989 ona akina Johnny Morani Paris Johnny Benikani ya Rua Farani ki wakara wake gumoga shosho Esther Muigai nyuothe ni ndiramuona tugitwarane wega turi hamwe na tugithi na mbere na gwitikia Ngai atenia kugomana na mavataro maito na turoboya na mwarimu Gitaru wa Ndaigana Nyuki thengio muno makeria ona jeshi othe ya nduthi ya kuria one can stage matogotio ni Philip Kama na ndothe atwarithio othe nduthi haria hothe muri murathimo ni mwathani na ni ate ndona muhujia Mwangi Mashebe na family ya Joseph Jogona wagwa Thidi kena gofu na ni marwaririe mwana mwaka mwena nuthe koma na Ivasha na agicoka agithie thibitari guku Nairobi ikoma wiki thano akihuruka magitio bill ya 9.8 na family no maneanite taito riu family no mena harambe gakorwo kanitha wa New Hope na Ivasha Kayore mweri thathatu wetandatu Ngai amonekanire na mahotanire maundu-ini mao mothe warukemine ndakuona urajira wathie mucatha thengio urathimo ni mwathani ona mundu gwitwo Anthony Waihenya thie kujia kuria PCM Karara wa Ithaka Parish kwa Reverend Caromaina kigeithanie ko Fred Kinyozi thengio muno kama Caston wa kuria Egerton Joro na yo Fred Nganga wa Joroge sana demugeithia asante sana kwagira muno makeria ana ndona Dr. Poge Joke Jera Pore kuri Rita Delda David wa hinya matheke tuwa mutumia yake mama Jerry agathi ko Tuesday kuria Murigato na igogona ria mathikoreke kuria PCS and Kathi Batinyeri poreni sana na Pastor George Gashaja gathaithe gio Daniel Kegoshi wa Waimeri thengio muno na toguo ningi murukonyo na Billy Boy amugeithie muno Billy Stano rigeshia asante sana ona ne ndirona na mwarimu Benson Ndugire wa Gicoi ari karinde kare nenda geithike muno ucio Nixon Iboro wa Ndugire ona family tonto tigetwo ni awa anti wetagwo Matha kana hana wa Jiko na tugake muhurukia muthenya wa Tuesday ni korago mano gwake kuria Jiro Ikino wai na riu kuri family yake Ngai amahithayo ciana ciake mage Joroge ni we Fita na Mary hena wa Jiro na Muturi na Gige poreni sana na mashianirwo nao poreni tena sana tata waja wa kuria Mutuya-ini tata Duta wa kuria gugwitwo Kagwe hena tata Rusia wa Mai Mahio tata wa Ngare wa Ting'ang'a tata waja wa Kaga ona ni ati Ngai athina bena kuhe family icio ciothe kumiriria na kumahinya ona baba ugwitwo Njogi na baba wa Thiari poreni sana ucio ni sister yao mukigia na thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ukinyire andu wa Ngai riu ndira twethagathaga nigetha tukorwo tukihoya wi hari uri riu twetikanirie hamwe akwara morio ni gwitikia na kwihoka Ngai biu ni tondu Ngai ni okaga na kahotanira andu ake Ngai ni aromboyagia andu ake na kamahotanira maundu-ini mari mothe ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni okaga na gatuhotanira maundu-ini mari mothe uyu ni wa Ithaka wa Thungururu ruru etagwo muhoreria wa Makumbi oh yes
Harĩ thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie nguo cimburicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩha ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie nguo cimburicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie nguo cimburicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie nguo cimburicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo
muhoreria wa makombe arahuka worerie huoishi iturigicĩirie na wona twahotwo mwathani woi ndũgetĩkĩre tũhotwo nĩ tondũ twĩra andũ gũtũrekereria ũtwĩraga andũ gũtũtiganĩria ũtwĩraga nĩ mana ti itherũ nĩ ũgũtũrũĩrĩra ũtwĩraga wĩ hamwe na ithuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda nĩ tondũ Ngai ethana hinya na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na nĩ ũtũhotanagĩra rĩu ndĩrenda twĩthagathage na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya na nĩgetha twambararie watheru na nĩgetha twĩre watheru atũririkane na mũndũ ũgwĩtwo John Gĩthungo GW National Police Service na your mom ũgwĩtwo Rose Gĩthungo wa Kĩraĩ Mahiga ũranjĩra ũmũthĩ wĩ kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ na wĩ kũrĩa Mombasa. Thank you so much. Na nĩ atĩ ndĩrenda tũigue ciugo iria igũkorwo igĩtũtongoria na nĩ kuma thĩinĩ wa Filipinya mũhari wa 13 nĩ ciugo cia gũtwĩkĩra hinya na gũtũririkania no tũteithagia na nĩ kũhinya witũ umaga na no rũmbũyanagia na maũndũ maitũ na nĩkĩo Paulo akĩandĩkĩra Filipi thĩinĩ wa Filipinya 13 nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya twĩhoke mwathani ũcio tũheaga hinya harĩ maũndũ macio maratũritũhĩra na maratũgĩtĩra hinya tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekererie nake nĩ egũtũrũmbũiya tũkũhoera mabataro maitũ nginya request icio tũmĩte tũcoke hoere arĩa mekwenda kũhonoka reke tũhoe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũkũgoca nĩ tũgũkumia nĩ tũgũkwambararia nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgũcokeria ngatho na tũkwĩra nĩ wega nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera mwathani Ngai gũtũrindũria na gũtũringaringa ona gũtuonia mũthenya wa ũmũthĩ na gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie ikinya gwa ikinya na rĩu twĩ mweri wa 5 amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ mwathani kũhũthĩkĩte guoko gwaku kwĩ hinya kũhũthĩkĩte ũhoti waku mwathani Ngai nĩwe ũtũteithĩtie nĩwe ũtũrũmbũĩtie na nĩwe ũtuonekanĩire amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha na wĩ wa magegania Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ tũkũnyiha mũno makĩria twĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na nĩgetha tũgĩũka kwĩitũrũra na kwĩneana na kũrĩ we mwathani Ngai ona tũgĩcokagia ngatho nĩ mawĩko maku na ũhoti waku na maũndũ marĩa ũtwĩkĩire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokumio rĩroambarario maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ mwathani nĩ tũtigĩte njĩra yaku nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi nĩ tũtithĩtie nĩ tũtĩrĩte nĩ twagĩte gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ twarĩtie maũndũ matarĩ mega nĩ twĩkĩte nĩ twandĩkĩte nĩ tũkanĩrĩire nĩ tũiganĩire igenyo nĩ tũrumanĩte nĩ tũcambanĩtie nĩ twĩkĩte maũndũ mothe marĩa monagwo me magigi nĩwe mwathani no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tuoka kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ nĩ tuoka gũthaithwo tũthambie na thakame ya gatũrũme nĩ tuoka gũthaithwo tũtue ciũmba cierũ no twerũhie mwathani Ngai ona nĩgetha igongona rĩrĩ ĩtĩkĩrĩke mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũrekera Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkĩte tũgomanĩte tũrĩ arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa aya nyinyi na ciana mwathani Ngai mwathani tũkĩte twĩna ngatho na mwĩhoko mũnene mũno nĩwe mwathani tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana na gũtuonekanĩra mwathani ĩtĩkĩra mwathani gũtũrora na ritho rĩaku rĩa tha nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũnene mwathani rĩu tũgũkĩneana na kũrĩ we na maũndũ maitũ na mabataro maitũ mwathani Ngai tũrore na ritho rĩa tha mĩciĩ yothe rũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ mwathani iko ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ mwathani ĩtĩkĩra ona arĩa singles maririkane mwathani ona marorete kwambĩrĩria mĩciĩ maririkane mwathani cerera mĩciĩ itũ mũciĩ mwathani Ngai nene guo na nĩgetha ũrũmbũiye no wonekanĩre mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere gwĩka maũndũ maingĩ na manene nĩ wega nĩ tondũ mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro nĩ ũgũtũtuga nacio nĩ ũgũtũteithia tũgomanie mũtũrĩre ũyũ mwathani Ngai nĩ ũgũtũteithia mwathani na nĩgetha tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkĩra mĩciĩ yothe rũgamĩrĩirwo kanitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wega mwathani Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa ũheanĩte ciana rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa atumia arĩa mararera mwathani ũromaririkana
Ngai mwega na muigua na mutugiririkana aria matari ciano marathime nacio thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani etekira kuririkana Mwathani atumia aria aritu mohoke wega na mature ciana iture ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario ikonokia thayo wa mĩciĩ itu Mwathani meririkane no mirore na ritho ria tha uka Mwathani na nigetha turumbuie maundu-ini mari mothe Mwathani Ngai ni twakurekererio na aruto riu macokete thukuru ta mweno ya kiario mamenyerere no magitire Mwathani uheane bithi uheane Mwathani Ngai marihi ma kurugamira kiria giothe gibataire mathomo-ini umenyerere arutwo me mathukuru aria me thukuru cia ukoma na cia kuinuka ni twamarigiceria na thakame ya gaturume Mwathani Ngai ati gatagati-ini ka maundu mothe o magitire Mwathani twaregana na maundu mangiruta ciaruto ya moko-ini maku Mwathani ni twaregana na maundu Mwathani Ngai mangithengia ciana ici wathiki-ini kunyita kiria marathoma na kuigua na gwikirira Mwathani Ngai ni twaregana na migomo Mwathani Ngai ni twaregana na miaki iria oneka mathukuru-ini Mwathani ni twaregana na maundu mothe moru makorwo mathiriirio mathukuru-ini Mwathani twaria tamu njega irathie wega itari na maundu itari na mathingithe Mwathani Ngai ukiririkana aciari na areri na arutani Mwathani tugikwihoka na tugikuhokera miturire ya arutwo othe na maundu maria metainwo nao Mwathani itikira guthaithika mahinda metikira guturumbuia Mwathani witha na wi hinya na wi mutugi na wi wa magegania Mwathani ni thengio Mwathani Ngai ni tondu tukwenda gutega Mwathani mawira maitu maria turutaga o muthenya tukona gia kuria na gia kunyua matheremio magacirie na magie na umithio aria matari mawira marogia na Mwathani aria meteire gwika interview nigetha magie na mawira mahotanire aria mekite na meteire maumiriro mahotanire ririkana mawira ma andu aku makwiyandika na makwandikwo Mwathani itikira kumaririkana na kumonekanira na monage umithio wa mawira mao na biashara ciao itikira kwihonania Mwathani Ngai kiambiririni giki kia mweri ni tondu ni tubataire mbia ni tubataire mbeca nigetha twigomania muturire turihe mathire turihwo turihane tugutungate turumbuia aria matehotete Mwathani Ngai gitutongie ngoro mwiri na meciria na mihuko itu igie na kindu Mwathani tuteithie Mwathani Ngai gwigomania muturire uyu Mwathani tuteithie Mwathani Ngai ona kwaritwa na kwarwa tondu uri ogite-ini watwira Mwathani Ngai ati we hinya waku niguo tuteithagia na twahota gwika maundu mothe na undu waku wira tuheaga hinya tuhe hinya Mwathani tuhe hinya Mwathani tutorie na twitirie maundu maria mekuona makoretwo kuo Mwathani riu gatagati-ini gaitu Mwathani kwina andu arwaru mĩrĩ hao nĩ ĩratura mĩrĩ hao nĩ ĩratia marũngo mao nĩ maratura Mwathani mena mathĩna matiganĩte ma ngoro mwĩrĩ na meciria mathĩna ma nda mathĩna ma marũngo gũkua ciĩga ma mũnyiginyigi Mwathani Ngai ona ũimbo kũndũ gũtiganĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo ya kansa mĩrimũ ya mahũri Mwathani Ngai gũteng'era thakame mĩrimũ ya cukari Mwathani arthritis asthma Mwathani Ngai HIV AIDS Mwathani Ngai mĩrimũ yothe TB na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrwaragwo yothe kũgerera mĩtũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo nĩ twamũkagĩra ũhonio na thĩrĩria kiugo kĩa ũhonio kũrĩ arwaru aku othe Mwathani Ngai arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ marĩ mathibitarĩ meteire maumĩra mothuthuria Mwathani magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo angĩ meteire gũthiĩ thieta gũthĩnjwo angĩ me ICU na HD gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri Mwathani ndarekereria hinya wa ũhonio ũrĩa umanaga na kũrĩ we ũmakinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani Ngai wĩtĩkio witũ na wao mahonie in Jesus name ririkana arigitani arĩa othe matungataga rũhonge-inĩ rwa ũrigitani Mwathani ũmateithie Mwathani magĩe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku makĩrigitana Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha kwĩna bamĩrĩ cina kĩeha na ihoru na maithori nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao no kĩrĩro na gũcakaya na kwĩyũria ciũria nyingĩ gũgaikara atĩa thutha tũrĩkaga atĩa Mwathani Ngai no nĩ atĩ tondũ gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha na we nĩ wohoranagia na ũkomanagĩrĩria cerera bamĩrĩ ici ciũrĩtwo nĩ hinya magirie maithori mahe thayũ waku Mwathani ũkaga kũmarora ũkaga kũmacerera ũkakũmarũmbũiya marũĩrĩre mbara ciothe Mwathani ona amwe mena ruo rũingĩ to nginya maratigirwo na mbirũ nene na nĩ mararigwo nĩ atĩa Mwathani tema njĩra Mwathani Ngai ũkarĩu ũhorerie ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya ũkocie thayũ ririkana ciana cia ndigwa na cia ngoriai atumia a ndigwa Mwathani na thura makuĩrwo nĩ andũ ona andũ arĩa othe makuĩrĩirwo nĩ andũ ao Ngai ũmomĩrĩrie no thiĩ na mbere na kũmahe thayũ na kũmateithia mĩbango-inĩ ona mũtũrĩre-inĩ ona thutha wa gũthikana na gũtũũra Mwathani Ngai ũromonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani tũrangĩre no tũmenyere no tũgitĩre mahinda maya ma mogwati maingĩ twaria thakame ya gatũrũme bũrũri-inĩ ũyũ witũ Mwathani njũragano nĩ nyingĩ
mwathani Ngai andũ nĩ makoretwo makĩũragana angĩ makĩruta muoyo angĩ makaruta na muoyo angĩ mwathani Ngai ona ũkarigane atĩ agarũra no cenjie nĩ twamehoya kũrangĩrwo na kũgitĩrwo nĩwe garũra ici atunyani anyitani mĩgwate anyitani kĩa hinya nyamarania othe o macenjie no magarũre mwathani Ngai ũririkane honge citũ ciothe cia ũgitĩri mbirarũ birithi na arangĩri mwathani ukana nigetha ũtũrũmbũiye ukana nigetha ũtuonekanĩre ukana nigetha ũtũmenyerere ukana nigetha ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai ukana nigetha wonekanĩre bũrũri ũyũ witũ mwathani na mĩhaka yaku kũrĩa guothe tũtũũraga Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra we nĩwe mwĩhoko nĩwe mwĩgitio nĩwe thayũ witũ nĩwe hinya witũ ũka mwathani ũndongorie na ũikare naniĩ na ũthiĩ na ithuĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtũkwenda gũkwĩhoka mweri ũyũ wetano atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ mwathani kwĩna andũ matahĩtwo nĩ njohi ndawa cia kũrebia gayism lesbianism maũndũ me magigi mwathani Ngai angĩ magaturura magatukĩrĩrwo makarigwo nĩ njĩra tuĩka ũtheri na njĩra yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũka mwathani Ngai ũtũririkane na ũtũiguĩre tha ũka mwathani ũririkane mwathani Ngai andũ aku ona bũrũri ũyũ witũ mwathani ona ũtongoria waku mwathani Ngai ũririkane mahinda-inĩ maya Ngai nĩtũrenda mwathani gũthaitha ũhoro wa wĩhokeku na kwaria ma na ũhoro wa maumanĩte na atongoria mwathani Ngai magĩtwĩrĩra na gũtũhingĩria magĩtwĩrĩra na gũkinyanĩria mwathani Ngai tokwaria mwathani ndeto cia gũtũhenia na gũtũiganania mwathani no tũtirona maciaro ona tũteithie mũno makĩria rĩu na campaign mwathani ta ciambĩtie bũrũri-inĩ ona ĩrĩa tũgathurana atongoria mana arĩa magĩrĩire matarĩ a maheni matarĩ a gũtũhenia gũtũiganania ona ningĩ mwathani matarĩ a kũhũrithania atarĩ gũcinwo na atarĩ kũrumana atarĩ mbũkĩrĩra na maũndũ marĩa mangĩ twahoya ũrũmwe na ũiguano mwathani Ngai twaregana na ũndũrĩrĩ mwathani twahoya kwaria na mwario ũmwe twahoya thayũ waku mwathani Ngai twahoya we nĩ ũgũtũririkana no ririkane bũrũri ũyũ no ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo mwathani Ngai ona wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka nĩ wega mwathani ũgĩtũrũmbũiya nĩ wega mwathani ũgĩtuonekanĩra nĩ wega mwathani ũgĩtũũkĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe twaria thakame ya gatũrũme twaria ũhotani na ũgacĩru bũrũri-inĩ ũyũ witũ garũra mwathani atongoria arĩa maiyaga magatunyana magaitanga indo cia mũingĩ makaihũthĩra ũũru mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ti-itherũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani Ngai kwĩna andũ mena macira matindĩkanĩte namo angĩ makorwo nĩ hinya angĩ magatindĩkana namo makamatiga makehera arĩa angĩ magoka magĩũkaga mwathani na tondũ we nĩwe ũtuacina na kĩhoto mwathani Ngai ĩtĩkĩra atĩ na mana ti-itherũ mwathani Ngai kĩhoto nao macionekane tũgĩikana na arĩa menjera na rũmande mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ twakũgatha na twakwambararia mbura nĩ yurĩte koira kũndũ gũtiganĩte mwathani nĩ thengio na ĩgĩthiĩ na mbere na kura na yura ya gũtũigana mwathani na tũgĩe na bũthi na tũkũgoce na tũgũkumie in Jesus name Ngai mwega na mũtugi andũ aku nĩ mekumagara mathiĩ kũraya na gũkuhĩ twahoya tha cia rũgendo twahoya kũmenyererwo nĩwe twahoya gũtongorio nĩwe twahoya gũthio mbere nĩwe twahoya mwathani Ngai tũkiumana tũkĩhũndũka tũkĩgera rĩera-inĩ maĩ-inĩ thĩ nyũmũ tũgĩkua tũgĩkuo tũmenyererwo na tũgitĩrwo nĩwe na tũkinye kũrĩa tũrathiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona ũririkane amatwaithagia indo cio mĩtino nĩ twaregana nayo in Jesus name Ngai wa tha na Ngai wa magegania nĩtũkwenda mwathani kũrũgama na kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega na ũhande wega watona ndungata ciaku mwathani Ngai nokia arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩhonoko ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha twaneana mwathani ona arĩa menja wa bũrũri ũmamenyerere ũmagitagĩre me mabũrũri-inĩ mogeni ũmarũmbũyagie na ũrũmbũyanagie na mathĩna mao mwathani Ngai mwathani ona arĩa marĩ kũrĩa Middle East na mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ mwathani Ngai maroaga ũkariganĩrwo nĩwe mwathani Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi mamenyerere no monekanĩre maũndũ-inĩ mao mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtuoka twĩnyihĩtie nĩtuoka gũgũthaitha mwathani Ngai nĩtuoka mwathani gũkwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩtuoka kwĩrekereria na kũrĩ we Ngai nĩtuoka mwathani na nĩtũgwetereire maũndũ-inĩ maitũ mwathani Ngai ũkarĩ we ũrũaga mbara nginya gĩturi kĩayo tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ũka ũtũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya mwathani ũkarĩu na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ ũkarĩu mwathani Ngai na nĩgetha ũtwĩkĩre maingĩ na manene o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire ti-itherũ wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Ngai wa arĩa marĩ muoyo wa magegania ũkĩra andũ aku na njĩra ya mwanya kwĩ andũ mwathani mathiganĩtwo nĩ maroho na magatindĩkwo nĩmo na magatukanĩrwo roho waku mũtheru aroka na nĩgetha marũmbũiye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwĩna angĩ manaremwo nĩ kwĩhoera mwathani mateithie no mekĩre hinya wa kũhota kũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
ukare mwathani na nigetho gie na ithwe no twarane na ithwe mwathani mana nine na twi rugendo ina tukwihokete Ngai wari amari muoyo na riu gatagati-ini ka macio ni thengio ni wega mwathani tono urathi na mbere na gwika na kuhingia na guthondeka njira mwathani no urathi na mbere na kwigocithia na umwe witu ni wega mwathani kambuni no aromidio romiririkana kuma chairman witu Dr. SK Macharia, Vice Chair Mrs. Macharia na family ya uturabe Ngai na mwathani na mumamenyereri na mumatoria na mumonekaneri maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni wega ni tondu wi hinya na wi mutugi ni wega Ngai tondu ni uhotaga maundu-ini mari mothe ni wega Ngai tondu no gutorania ni wega ni uguthi na mbere na ukorwo na kabri na romidia na kumirugamia wega ni wega ni arugamiriri othe mwathani kuma MD witu wa Shira Waruru, Programs Director Fred Afune, Karo Wanyama, Bashir Boro, Rativa Gojiri, Raina Kaikai, Directors yothe twamanena na kuriwe mwathani na ari othe mahetwo tongoria ngathi-ini itiganite mwathani umaririkane mwathani umacerere mwathani umarumbuie mwathani umonekanire no mateithie ona ari othe matongoragio na utwira othe ari media uromeka maundu mega na manene na mamagegania mwathani Ngai ni wega ni tondu wa Inoro ni amatuthikagiriria maririkane no marumbuie no rumbuianie na maundu mao mwathani Ngai na ongerere angia guthikiriria na twitikirike makiria ni wega mwathani ni amonjorithagia guku Ngai matheremie no magacirie na ongerere angia kuonjorithiria guku amemerekia Inoro FM na family ciao uromaririkana uromonekane uromarumbuia no romeka maundu mega ugika macio mothe mwathani Ngai ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni tukubataire ni wega mwathani ni wega ni tondu witha ni wega ni uri hinya ni wega ni uhotaga ni wega no guthi na mbere gutuonekanira ona mweri wetano mwathani andu aku ni matumite mavataro kugera SMS ya 22989 agime kuria kwa X @Inoro K kana muturu wa Moiro agimari kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa Moiro blessed and favored agime kwa YouTube ya Inoro FM ageni me diaspora ageni silent listener mavataro macio mothe twamarehe na kuri we Ngai twitikirike tuiguo tuonekanirwo tuhotanirwo tunyamarurwo tureithio utwane na ithwe mweri ni wetano na maundu-ini maitu mothe mwathani ututire githithi gia kugiatha ona ningi mwathani utuhingirie macio na maria mangi ona uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho amen uga amen uri haria hothe uri no hingirio ni mwathani otoria twahoya no ukorwo hau na ndoine na mwathani ndio kwenda kumumenya kuhonoka na kumbura Jesu ni mwathani tondu no aracoka ukuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ndi mwihio na wanyona mehia makwa manjikairio mbere ni ndoka kuherana kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu nie hau hani wikire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thengio ni kunjiguira tha njuria na Roho waku Mutheru ona kuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura amen thank you Ngai ni awahonokia matoria kionoko-ini mamenyagire ta kimau kia ritho na mayuririe na Roho waku Mutheru aria matahonokete mahonoke na mahonokete matorie kionoko thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen riu we uma na ivataro itikia no wahingirio na mwathani arokuongerera witikio mweri uyu na uhote gwika maundu mothe ni tondu Ngai ni ukuhe hinya in Jesus name we nawe wahonoka witheme itindo ciaria atendi uthio kiumburaga Jesu ni mwathani uhoyage muno rukawe ukinya magerio-ini uthomage maandiko na wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama mweri uyu wetano ri mwathani arokunyitirira riria kwarura na kwarituha werereka agakunyitirira oh yes etagwo Mama Edu a Warren yes I am kanyiterera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro uturire nyore magwana matiroka thank you Ngai tondu ndawa ne unjoyaga kogwa no gweno ndugere kanguru mane injisoe modo ireri derere kokanyiterere derere kokanyiterere derere
guguthekererwo ihinda inini anjo yakinyire kugurugwo kwa ihiga ucio niwe mundu ereri erereka nderereko kanyiterere erereka nderereko kandirereka erereka nderereko kandirerera kandogamia wega na igoro erereka nderereko kandirerera erereka nderereko kandirerera erereka nderereko kandirerera kandogamia wega na igoro. Usakusanyenjeire marima njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina iwe nĩwe mũndũ ereri erereka nderereko kanyitĩrĩra erereka nderereko kandirĩrĩra erereka nderereko kandirĩrĩra kandogamia wega na igoro erereka nderereko kandirĩrĩra erereka nderereko kandirĩrĩra erereka nderereko kandirĩrĩra kandogamia wega na igoro nĩkĩonja igango-inĩ reite kũrora riũa ndahe mawĩko marĩ baba ũnjĩkĩire ũrũtũra wa mbararĩtio no tũgĩirio iwe nĩwe baba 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 erereka nderereko kandirĩrĩra erereka nderereko kandirĩrĩra kandogamia wega na igoro ferereka ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ferereka ngũinĩre Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa ferereka ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ferereka ngũinĩre Jesu nĩũgegetie ngoro. Oh yes, ni ugegetie ngoro citũ ferereka nderereko kanyitirĩra kana tiguo Margaret Daniels na Paul Kamau na Rachel Jega ona mwatha Bobu wa Makomboki. Asante sana Monica Mamzuini. Oh yes, ona Joki Wando ngore kuria vathi kimena kajiran kwa muthuri muthamaki voro wangera wa Nyahururu Githũngũcio na family wasarimike sana. Suzani Joki, thank you geithania kuria Kajiado na Franji wa Kirere akajire mitambo-ini na family ya Ndung'u wa Moganu wa Komora. Poreni sana ni gũtigwo nĩ mamu wanyu nyina wa Haruni Maritha athikwo Tuesday. Poreni sana kũrĩ family ĩyo ya nyina wa Haruni na nĩndĩrona Dan Wadu. Asante sana ona toguo Reverend David Muthoi yeni anajira PCA Tasia PCA Tasia Church. Congratulations omothe nĩguo kanitha wa Oramũrwo Korea Presbyterian Nairobi South na gũkorwo na SG no gũkorwo kuo Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngugi. Hata mimi nitakuwa huko nikimaliza huku nitakuwa huko yeni PCA Tasia. Congratulations Paul Kamau Saimo Agatanga kwa rwati ona ruse wa Bugidi agikuona na ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Yona cha uzima na family ya Njoroge Benson gũtigwo nĩ Joyce Nyambura Njoroge wa Mĩrĩ kaurũkio wa kana mweri mũgwanja wetano. Pore sana Mũheci Jeremia Themedo aka Movaya wa kũrĩa Kayore Central. Geithĩka mũno na ũgeithanĩrie Kayore Central ona ningĩ ũgeithanĩrie kũrĩa Embakasi Central. Asante sana Dan Wawadu thengio mũno makĩria nĩ wakwa nĩ nderereka Millicent wĩ kũrĩa mwena wa Utawara. Millicent nĩ wakwa ya kũrĩa pezi ya Utawara thengio mũno makĩria. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũgũcoka na Siraki na Mwathani akũrathime nĩ gũthura Inooro FM na agwĩke maũndũ mega na motugi na magegania na tũmũthaithie atũtarĩrie atũtarĩrie na tũririkane maũndũ-inĩ marĩ mothe na mũgambo mũhoreru na cokere rĩngĩ tũnyite.
kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Wananieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Kubarikiwa nayo. Moshi watu binotana. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliye kusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Oh yes, hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Ni matunyiti uria mwathani endaga tuikare, ona ningĩ tũtũre na maũndũ magĩrĩre kwagĩrĩra o mũno makĩria, na tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekererie na kĩarũe mbara citũ. Ona Yunezo wake maronda muno ndagĩtarĩ Kamau araneti, thengio mũno makĩria. Na Millicent wa kwaya utawara kajira nyadithĩrie oda ndũng'ũ kwaya patronitament njego mũthĩ peace ya utawara chacha. Asante sana. Ona wageni wa fea ndiro ndakuona geithania idi ya bahati wa pane ndakuona na thengio mũno na wa mĩrĩ wa mũrũngarũ. Nĩ ndakuona John wa Kahedimeni, thengio mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheu na kwĩra watheu nĩ agĩrĩire. Ona mũtungatĩri Lawrence Rura, asante sana. Ona Sami Mahehe, asante sana and God bless you and do you good. Ĩni tũgĩthiĩ wega na mbere na wamĩrĩ ũgeithanĩria kũrĩa PCA Njogu-inĩ, thengio mũno. Na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe, atungatĩri othe a kanitha ciothe mũgeithĩke harĩa hothe mũrĩ. Na kwagĩra na Olivia Kevans ndakuona ũkĩnjĩra ngeithie Mheshimiwa Mofa, ya asante sana. Na nĩ atĩ Vero Mims ona Kamau Ngomonge ndakuona rĩu tũtikarora kũrũga irũngo rĩrĩ rake no reke twambe tũigue ũrĩa cirakia roiga Baba Wayne wa Ng'ang'a of Njoroge. Yes, Reverend. How are you this morning? I'm very well, I thank God. Siraki is here. And what is he saying? Siraki 21 mũhari wa 15. Ĩkoiga. Mũndũ wĩna ũũgĩ angĩigua mĩario ya ũũgĩ
mĩkenagira na ĩgakĩmũtongoria ona maũndũ-inĩ maingĩ. No kĩrimũ kĩngĩmĩigua nĩ kĩmĩmenaga na gĩkageria kwĩriganĩria ũhoro wayo onaru. Mũndũ mũũgĩ angĩigua mĩario ya ũgĩ, angĩigua mĩario ya ũgĩ, mĩario ya ũgĩ amĩkenagĩra, akamĩkereka, akamĩiga kabirũ-inĩ, akacoka yamũkenia, ĩkamũtongoria. No kĩrimũ rĩ kĩamĩigua kĩmenaga mĩario na gĩgathũkĩrĩria mũno. Ũcio rĩu gũtwĩraga atĩa nĩ kĩaroiga atirĩ wĩra, ararũgama haha twĩre atĩa, mũndũ wa gũthikĩrĩrio, wonaga hana atĩa, no matũhũhũ na egwĩkĩrĩte atĩa, wonaga kwanja nginyagia mũthira wake ũhana atĩa. Agacoka mũndũ ũcio rĩ wetwo kĩrimũ rĩ akageria kwĩriganĩria ũhoro wa mĩario ĩyo narua, akeriganĩria mĩario ĩrĩa kwarĩtio ya ũgĩ, tondũ kĩrimũ hingo ciothe gĩtienda gũtarwo nĩguo, na gĩtienda ũgĩ, na nĩ gĩthũire kwarĩrio ũhoro wa ma, nĩguo. Icio nĩ ciugo njega mũno cia Siraki, nĩguo, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩguo, na nĩ ũgeithĩtio mũno, nĩguo, nĩ ndagĩtarĩ Paul Mwangi wa Kĩbico, nĩguo, QBE, na ranjĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ ekũnyamũra he ngoge ĩno ya QBE. Waranjĩrĩte nĩkĩ arakũhe nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩkũ? To ũtungata thoma thukuru ũgĩe na ngoga ũheo. Maũndũ macio mathiko already we qualified. Maũndũ maya mangĩ atĩ ũgathiĩ ũkaigua atĩ anga mũndũ anga handũ nĩ aheo anga tigana na maũndũ macio. Thoma thome wathoma rĩ rĩu tũke tũkũigĩre thũmbĩ kana nĩ PhD kana nĩkĩ, ati hizi vitu zingine za bwerere. Ndagĩtarĩ aranjĩrĩte nĩ ekũhe ngoga ĩno, rĩu nĩ ngũmwĩta iruga very soon. Ithuĩ na ndũnogeire ngoga ĩyo ai ũgatuona. Kamau Caston gaithĩka mũno kũrĩa Njoro nake nĩ atũgeithia, na mũkĩanjia kwĩharĩria nĩgũthondeka WhatsApp group nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Menyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mwaka ũmwe na mĩeri ĩna mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, atongoria a kĩũteti nĩ mambĩtie kũmba ngwatanĩro na thirito cia kĩũteti na mwaho wa mũng'ethanĩro ũrathingata ũhĩmbĩria ũrũmwe nĩguo kang'ethanĩra na mwaho wa thirikari ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, aikari marenda mũng'ethanĩro wonania ũrũmwe harĩ gĩthurano kĩnini gĩa Karaũ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Moigĩte nyamũkano ya atongoria mwaho-inĩ ũcio wahota kũhe mweke kĩama kĩa UDA kũhotana gĩturwa kĩu gĩa Karaũ. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga. O rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe, ngwatanĩro nyingĩ cia kĩũteti no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria gũkũ makĩĩhĩta gũgakorwo magĩcinda thĩinĩ wa mwena ũrĩa marĩ. Alliance cirathondekwo mbere na nyambe njuge nĩ njega. Tũkwenda kũmaririkania itarĩ tarĩ ndundu rĩgũthagwo na njũgũma ĩmwe. Ona makũnyitanĩra gũkũ gwitũ tũgakorwo o kĩroko. Manyitane, manyitana maikare thĩ, marie, maiguane, tũmenye tũreka ũna. No mũingĩ matũrĩ na makĩria mwena wa Kĩrĩma nĩugĩte kwĩna bata mũng'ethanĩro ũgakorwo ũkĩruta mũburanĩri ũmwe ũgĩkorwo nĩ ũkwenda ũgakorwo ũrĩ thirikari-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. No nĩ tũkũria atongoria aitũ na makĩria andũ arĩa tũrona me harĩa mbere, akina Gachagua, Martha Karũa, Eugene Mũturi na arĩa angĩ mothe a Kalonzo. Nĩ tũroria matige wĩyendi na matige gũthi mũndũ njĩra ciake, manyitane me hamwe, marute candidate ũmwe na mamũsapoti na macoke nginya methe a Sifuna moke manyitane, na nĩgetha tũkiuga nĩ gũkinya thinacara cia kĩroko mũthenya wa gĩthurano Kasongo akorwo ecigoi. Mũingĩ ũyũ ugĩte nĩ gũkorwo kĩrora mũng'ethanĩro na njĩra nene makĩria gĩthurano kĩnini kĩa Oro Karaũ, gũkũ makiuga matingĩenda kuona ũrĩa makorerwo makĩona mbere North. Tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Turenda mũndũ nginya no camba ekũhota aingĩra thirikari-inĩ ĩyo gũtĩ gũcamanĩra ũrĩa nyonaga
tugicamanira ati anga sijui ni kwendirio kina mundu ucio ni arekererio athie scot free turenda mundu riu ekuhota gucokia nginya uhoro ucio wa maguta ucoke thirikari-ini na matige gutwika uria maratwikire mbere muri nyoni uria maratwikire mbere rira marathire gukorwo na candidate nyingi na niho maraheire chance kura orokarau turamahoya twinyihitie ni metikire kuguithia interest ciao maume na mundu uria marona strong na nigetha this time UDA matige kwitwitira uria matwitigire kuria mbere ithu ngi tukunyitanira tunyitane tukorwo kindu kimwe tukorwo tukiari mugambo umwe ta mauti Kenya nigetha tutige gwika atete Kasagu na wake anga Kindiki na wake Muturia na wake nigu tunyitane tukorwo kindu kimwe mwingi uri ugite mung'ethaniro kia gukorwo kinyitana no ukorwo kiribanio ni thirikari undu uria mugite munyongoro no ukorwo githi na nguku opposition ikare inyitanite solid ikindu kimwe na gutikage mugaukano thina opposition nigetha tuhote kuingata Kasongo na twaikara uguo bururi uguthio ota hindi ya Moi o mundu ena kiamba giake uri ongi ena kiamba giake uri ongi ena kiamba giake o mundu arekira siasa kiamba giake kigenda andu ingi gitige guthio twiroreire twaga kunyitana mwana mwathio guo munyongoro ni uguthi na nguku no twiroreire uguthio ku no thie ngiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi mbura nene irerathie na mbere kura ithiite na mbere gucũngĩrĩria hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 63 nĩ akuĩte thutha wa gũthererio nĩ maĩ mwena wa Kĩanjokoma na komanda wa borithi Embu ya rũgongo Agnes Magĩrĩ athingatĩte mũingĩ ũthame icigo iria cigũmagĩrwo nĩ matuĩka rĩrĩ mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria Anthony Ndwiga nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Embu Ocipindi wa Mnoneke Agnes Magĩrĩ arauga mwĩrĩ wa mũthuri ũmwe wa mĩaka 63 nĩguonekanĩte nyũnjĩrĩ mwena wa Kĩanjokoma ũkũ nĩ kumanagia na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Mtu wa miaka hiyo ni anaonekana ni mtu mwenye amekomaa kiasi, mtu ya 63 years. Magĩrĩ arauga wanarĩo mĩciĩ ya andũ 20 mwena wa Kĩene Mũkango nao matigĩtwo matarĩ na mekaro wa momoko wa thĩ na kũmathũkangĩria mĩciĩ yao. Kiene ni area iko area karibu Mukango, tumeweza kufika pale mpaka chini tukapata familia 2 zimeathiriwa, moja iko na watu 7 na ingine iko na watu 5. Ukweli pale ni hali si mzuri. Munene uyu wa bodi akiuga nario mwena wa Kavuro Kole kumanagia na momoko wa thĩ nguvo wanacio nĩciomokete na kuvinga barabara ya kuma Kavuro Kole kuthi mwena wa Kathangarire. Mahali kulikuwa na landslide Kavuro Kole, ni wakati nilifika hapo nilipata ya kwamba barabara imefunikwa na hiyo landslide kutoka shamba ya mmoja ya wanakijiji anaitwa Mika Muthe, imefunika barabara nusu yake, na kwa hivyo hiyo barabara ya kuelekea Kathangarire Vole haipitiki. Leo akioria mwingĩru gũtũraga Mikuru Kole ya Ruvingace mwena wa Kavuro Kole kuthie Kiene bamina kundu kweguru ikuona mbura ino nĩwethiĩte wana mbere. Naomba wale wako kwa hiyo catchment ya hiyo area yote ya Mukango kutoka Kavukori kuteremka na hiyo Rupingasi yote, naomba waweze kupanda area zenye ziko juu kidogo, sababu inaonekana mvua bado inaendelea na bado watu wamejenga hizo area zenye siko very steep. Wavo akioria ndo kwa maemetho gukura makimenyerera kavinda kareko makwa magikira nyonjere kavinda gaka kurite, sababu aria nao momoketwe mĩciĩ yao kumanagia na momoko wa thĩ rĩu nĩ maravoya ũteithio ikuona marararanja muno tutinginya nguo tutinginya gĩa kũrĩa tũturavoya thirikari amatũteithie tuone gĩa kũrĩa na korwo nĩ gwa gwĩkara tondu tutina gwa gwĩkara nginya gwa kũrara tũtirĩ ura mundu nĩ yaura no nĩ kũthiate ũguo no twende ĩta thirikari nĩ tonyerere nundu mĩoyo ya andũ ĩna bata na gũkĩrũka maũndũ mothe. Ripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu binotana. Kanitha
wa Kimuri. Tukahoya. Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia. Tukagosha Ngai lai. Andu aria liku na holeri. Engoro njega ciyuire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Mũcemanio rĩu nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũbega irio tatũteithie nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Arĩmi, nĩtũiguĩte mateta manyu na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Nĩndaigua mbakaya manyu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Urimi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Mũikari wa thĩ kana matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Thika Town, Babaisha Communication, Wĩteithia House, 2nd floor. Tũhũrĩre thimũ 0721 793 484 kana 067 214 91. Warie na Samuel Waithaka. Thika, karibu mũciĩ wa Tuginotana. Shesheni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũikari wa Embu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Embu Town, Mama Kagao Hardware Shop. Tũhũrĩre thimũ 0721 648 385 kana 088 317 32. Warie na Samuel Jeru, mũikari wa Embu. Karibu mũciĩ ũyũ wa Tuginotana. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra irũngo rĩa kana. Tuthiĩte wega, tũtwaranĩte wega. Nĩ mweri wa ĩtano nĩ tũragatha Ngai na tũkamwambararia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Ona to ũguo nĩ atĩ Samacino mĩonake nĩ ndĩramuona gũkũ na kuonekwa Inoro. Mũciĩ naguo nĩ wa Tugi Inotana, Inoro FM. Akagenyi marĩ ndĩramuona. Ona mzee wa Madam Mary Steven, asante sana. Ona Fauro Mwangi wa Kigosho, ona toguo
Mwangi James Waira Sitro Tok na gaithania ko PZ na Reverend Father Patrick wa Roger wa MCK Charismatic na Ikuru. Asante sana washikwa kere Super Girl thegio muno urathimo ni mwathani tugithina mbere na kwambararia watheru na kwira watheru ni agireire na ni ate maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe Ngai agathwo ambarario na akumio ni tondu ni mwega na ni mutugi na ni aritha. Uyu ni mucie wa tugi notana Inoro FM na kuria kwa YouTube ri shirika mekuo duta wa ndisho gaithania kuria thika na matura maria marigiceirie kuria gatorore ko YouTube ya Inoro FM ni to kirore tuone shirika makirio guko na ni ate tukiambararia watheru na tumugosha na tumukumie. Ndirona Masi Bongo, ndirona Samueli wa Weru, Kago wa Weru, ona John Canary, dereva wa NTK Sacco. Santi sana na madere mothe na makonda mothe na twarithia bodo the murathimo Njuguna wa Muthiro wega Todo Garden. Asante sana urathimo ni mwathani ona Jane Kafue. Asante sana Samueli we kuria nade ukanjira we mitambo-ini ona ukarathimo na Jane Kafue akanjira geithĩria mami mwena wa Moro ni na githĩnju wa thumani wa kuria Shehe Mathira ukigeithĩke muno makiria. Ona Maiko wa Njohi ari White House na Ikuru akiharia guthie Neema PCA kuria na Ikuru. Ahere ni thita iwa Ihwage ni ndakuona geithania kuria Ihwage Mathira Nyerere wa Kiruri thengio muno ndakuona wajira we mitambo-ini na ukanjira ni muratigirwo ni mero wa Kioro wa Githendo uria mwekire hana bia githie India na ni muracemania haria Ngara Victory Hacienda Hotel rucio na Wednesday nyumba yothe bari ya Githendo wa Mukanda. Poreni sana. Na ndirona Millicent Mwangi arajira mitambo-ini me hamwe na ciana ciake no wajira barabara ya Matangi ni ruwe barabara ya Matangi ni ruwe na by the way andu a Matangi matierega kwirirwo riu hindi ingi kurari na mucemanio mwena ucio makirirwo ati ni megwakirwo bara riu ndakirwo barabara ya Matangi ni ruwe riu ri no kwirirwo maundu-ini mari mothe keng'ang'a korada kwaria kanitha-ini gutiaragio ni mundu ungitigwo mutungatiri kana uheo kanya. Ndenda gukindira uhoro ucio ndari kuo Thursday wonire atia ni kuru kundu kuu gugwitwo Njunja yo ri ya Matangi ri kuu no mwathani okire na ni mandirikanirie makinjira oro uguo ni twatangathire haha ati barabara ni guthondekwo rungu rwa mweri umwe kuma riria mutongoria agicerete mwena ucio riu mweri uri kuna na gukirite ki ona hurubaru riu andu a kuria Njunja Matangi ni marorwo wega barabara iyo ndaikaire wega. In fact twathumbukire muno tugithiururuka gwetha barabara cia riuniro na twaira mitoke ya mitungu ya guku ithindo mioi ire ya guku mitungu muno na mwarire thina ihotaga guthie kinya Rambu na guku Trans Nzoia na guku Tana River no ni aremirwo guthie Njunja Matangi Matangi ni aremirwo I just hope andu aku Matangi me kandi na I just hope atiriri ndeu ni mekumenya kuma riu no we mwena wao na no utari mwena wao murata wa mundu amenyekanaga hindi ya thina niguo na tondu riu me thina-ini ri na ni thina makoretwo naguo gwa kahinda karaya bareo ni ihinda iraya ni njikaru ona tigo uguo iturite ikite campaign andu aria othe maingirite ri iturite ikite campaign magwetaga okoigo ona mheshimiwa wikuo ri wakwaria uhoro ati wakumbura ri asa Kaimbole mheshimiwa Kaimbole na riu ni agicokire mwena uria ureka maundu ndirakemenya niki kuragithie riu macio makiuma manirira na ni twarikia magithomo gutiri uteti kanitha-ini ni manirira gutire riu andu kuria giathe thutha uyu riu ri ke ngwire mwathani arotuteithia na arotuiguira tha na tukinyerie wega wake na tuhotithie. Ndona ndagitari ugwitwo John Kimani urathimwo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega tugithii na mbere na kanitha uyu
wa kimuri kia Inoro na guthi na mbere na kwihoka mwathani maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe. Rwi haha rwimbo tukuringithia rwa Bros wa Ngui rwitagwo moko marathime. Moko maya ni marathime, kiria giothe ndirihutagia ni kirathime. Na baria kana family ya maitu gwitwana wa Kivuja mageithike muno mari kuria Githunguri othe ya Waithuki na family yake, Peter Boy na family yake, Mama Shiro, nyina wa Njuguna, Mama Masharia, mundu gwitwo Vasha, Vita Kimani, wote musalimike sana na murathimwo ni Mwathani na mugeithanirie kuu gwana mwena wa Githunguri na bwana Waithuki. Asante sana na ni pore ciaku kuri family ya wa Antio gwitwo Mathakana hana wa Njiko wa Muturu wa Muiro wa kuria Njiro ikino tukamuhurukia muthenya wa Tuesday mweri 7 kuria gwake mucii wa Njiro ikino na hurukia horo oyo Bros wa Ngui. Kiria giothe ndirihutagia mweri uyu wetano ni kirathime. Na haha hena mundu urite eterero hanini Bros wa Ngui. Ni mundu urite uretwo Ruthu wa Ngui King'ora kana wa Masharia kana wa King'ora kuma Mushaka sub location Matara location Gatundu North. Ni mutukania ni meciria ria muthionetwo mweri 30 mweri ucio rathirire wena ungiona Ruthu wa Ngui King'ora kana wa Masharia wa King'ora no hure thimu 0727 259 250 0727 259 250 kana hure riboti borithi othe na twakioka mutumia ucio ni ekuonekana ugwetwo Ruthu wa Ngui King'ora kana wa Masharia wa King'ora.
kuwa nayo. hutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya. Maya moko nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩkagacĩra gĩgatherema. Maya moko mena hinya wa gũthondeka ũtonga etagwo Bũrũci wa Ngũi mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũyũ arĩ mũciĩ wa Ũtugi Tana. Asante sana na magothe wa ndegwa nĩ ndakuona ona nduta wa ndicũ wĩ kũrĩa mwena wa Thĩka. Ũgeithania mũno makĩria no athi kanitha wa Gatoreki wasalimie tena sana. Tũgĩthiĩ na mbere rajĩrorera live thĩinĩ wa Facebook. Thank you na ramekuria kwa YouTube ya Inooro FM. Jawani Shike kwa mamake Taraji. Asante sana nĩ ndakuona gũkũ kwa Inooro. Shosho wa Waruhio the way from Boston gwaithirie Mrs. Muturi na tujosho Tania Timothy na Thiona. Asante sana. Ona nĩ ndona Grace Kagai. Thank you Grace Kagai. Na Grace Kagai ũkĩgeithanie kũrĩa Rware na wĩrenda ndĩ no tũramũhoera Mr. Kagai na mũkĩre kũhona kwa naihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, hatirĩ nganja. Na ndona nyina wa Wandai aranjĩre mĩtambo-inĩ kũrĩa atigana na kanjĩra atĩ mwanake wa mũirĩtu wao mehereire wĩtagwo Vincent Mwaura na gathikwo Tuesday awarwo PCA Gĩtuamba Church. Nĩ mwanake wa mĩaka 21. Pore sana kũrĩ family ĩno ya Vincent Mwaura. Tata wao nĩ Ruce Wandai na poreni sana. Na nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ atĩ nĩ kwarĩ na mwanake ũmwe. Mwanake ũyũ arĩ o mũnini na mwanake ũyũ etagwo Wanjema. Na Wanjema nĩ arĩ na iroto o ta ũrĩa mũndũ wothe akoragwo na iroto na atanyaga maũndũ ma mũtũrĩre. Na iroto cia Wanjama kana kĩroto kĩa Wanjama kĩarĩ atĩ nĩ akahota kuoya family yake yume thĩna-inĩ. Thĩna warĩ mũrũrũ ta Macatha, thĩna warĩ mũrũrũ ta wa Kangoya. Na nĩ atĩ o mwaka Wanjema nĩ ageragia tũbiacara, akaigĩrĩra haha akageria biacara ĩno mwaka. Wanjama nĩ ageragia na nĩ atĩ no biacara ageria kona ĩgĩthiĩ wega ĩgacoka ĩkahwererekera, agathiĩ hathara, rĩngĩ arĩa andĩkĩte makamũiya. Ona ningĩ gwakorwo hĩndĩ ĩrĩa aiga biacara ĩyo ti kĩhinda kĩega na gũkarũra kũrũra mũno makĩria. Na gũgĩkinya atĩrĩ ũyũ nĩ Beni Ndung'u tarora wone gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova nĩho ndwaraga mabata makwa, Ngai tũrũra harĩ we. Haleluya. Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai tũrũra. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka hariwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau honetie guothe.
kuria unyingeheire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya ingiriganirwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari-inĩ guonye ndũre muoyo ngagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora tarora wone ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire nĩũgegagia ngoro citũ o mũthenya ndona na Aris Muthoni akĩina tarora tarora wone ona mũndũ gwĩtwo Mwaura arĩ kũrĩa Warũkũ kanjĩra ndĩmũgeithĩrie Elder Mary Mwaura na wa the Mau District na Elder wao Jacob na Women's Guild members abizie Goroi, asante sana. God bless you. Ona nige mutumia ũretwo Catherine Njeri wa Maikana nyina wa Bute arĩ mwana wa Gaturimo Geka akodani ya mitambo arathimwo mũno cio nĩ Julia wa Jiko na toguo Martin Kaukaman wakuma kũrĩa mwena wa Nyahururu thegio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũraha mawĩko ma Jehova mawĩko magegania na ikĩro-inĩ ciothe tene ona tene na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ hinya na nĩ mũtugi na tarora wone no rũkinyĩre rĩothe maragera mahinda maritũ na matigĩtwo nĩ andũ ao mũndũ wanjĩra ndoiga Tuesday nĩ mweri 5 Tuesday mweri 5 wa July wa May mweri 5 wa May Tuesday next week Tuesday mweri 5 nĩguo tũraurũkia mayanti ũgwĩtwo matha Tuesday mweri 5 koguo na nĩ atĩ thengio Charles Manje Voke Kai yajĩre mĩtambo-inĩ Voke Kai wewe amarĩtwa reke ngwĩre tũgũtiganĩire harĩa ha Wajema rĩu rĩ Wajema nĩ akorwo
riu ni ageretie undu wothe wa kubararia family ona kumateithia muno makiria na gikinya handu akinoga muno makiria na hindi iria akinyire handu ha kunoga fiu makiria Wajema ari na mathire Wajema ni oritwo ni hinya Wajema ni akuite ngoro Wajema muturire wake ndonaga atia kana atia ona to uguo ningi ni aconokaga muno na ni onaga ari mundu utangihota gutoranio na atia na ni ate hwaini omwe agikare wika na akiuga aca niĩ ndarĩkania na ũhoro niĩ andũ a gwitũ nĩwandĩkĩenda gũtinda ngĩmateithia na niĩ mwenyewe nĩnogete na nĩ atĩ Wajema gĩikara thĩ hwainĩ ũmwe akĩĩta kamũcemanio akiuga atĩ tareke ngerie rita rĩngĩ rĩmwe tu ndore kana nĩ ngũhota no akiuga atĩrĩrĩ nĩngũbatara mwathani he ũũgĩ he ũmenyo he ũhoro wa gũkirĩrĩria ona wĩtĩkio na akĩambĩrĩrio kahora na akĩambĩrĩria akaigaga rekondi ciake wega Wajema ondia kĩndũ akandĩka ona to ũguo ningĩ agĩthoma na kũrĩa athiaga akĩhĩtagia ona ningĩ ona baita na nini ndamĩrĩaga ũguo bwa na mĩeri ĩgĩthianga ũgarũrũku o kahora na gũkoneka ta gũtarĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere no nĩ atĩ harĩ ũndũ wacenjagio kahora na mũthenya ũmwe wa mĩthenya kwĩ mũndũ wokire wendaga indo nyingĩ kĩmumu endaga gũcigũra nyingĩ takĩ agĩkora Wajema na nĩ atĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndigũitagĩra mĩrigo mĩingĩ biũ nawe ũkarĩhaga thutha-inĩ warĩkia kwendia Wajema kabiacara rĩ reke kagĩre reke biacara ya Wajema yagĩre reke biaciagĩre reke athereme na kwa ihinda rĩa mĩaka igana na Wajema agĩtiga gũtangĩka na to ũguo ningĩ na agĩambĩrĩria gũteithia andũ onawe ke o ta ũrĩa ateithirio o ta ũrĩa ũkĩirwo nĩ mwathani na akĩmenya atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya atĩ gũtoraria kũrĩa kũnene rĩ gũtiũkaga hĩndĩ ya maũndũ me mahũthũ gũkaga rĩrĩa gwĩ kũritũ gũkaga hĩndĩ ya mũndũ agagũte mwĩhoko na nĩ atĩrĩrĩ no mũhaka ũndũ wa mbere wenda gũtorania ndũgakue ngoro ndũkagũagũwe ona hanini na ngwĩre atĩrĩrĩ failure nĩ mwarimũ na tiguo mũico ngwĩre atĩrĩrĩ mweke ũmwe no ũgũcenjerie ũndũ na ndakũhoera Ngai tu kũgĩe na mweke tu agũcenjerie na athondeke maũndũ nĩ tondũ kwahũthĩkire tu mũndũ ũmwe connection ĩmwe gũcenjia maũndũ ma Wajema na biacara ya Wajema heyũka mũndũ ũrĩ mũitagĩra mĩrigo na nĩ thutha wa Wajema kwĩharia na akĩona kĩo kĩa Wajema ona rĩa gwĩ kũritũ ndũgakue ngoro beregenya garũrĩra ũcoke ũthiĩ na mbere na ũrĩa ũreka ndũkagũagũwe ona hĩndĩ ya maũndũ matarathi wega wĩharĩrio mũthenya mweke waku nĩ ũroka na nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kũritũhaga rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mwathani ũkaga 11th hour hau nĩho Ngai okagĩra rĩrĩa mũndũ akinya mũico tondũ Wajema nĩ akinyĩte mũico no 11th hour Ngai agĩũka na agĩcenjeria Wajema mũtũrĩre ona wenda kũhoera rĩrĩa ũgakinya mũico rĩrĩa gũgakinya handũ ũigue ta ũrakinya mũico that 11th hour may God Almighty come through for you Ngai agagũkĩra ndagĩka ĩyo ya mũthia na kũhotanĩre in Jesus name mũtigaire beti bayo 11th hour Tera kwero shine tana thereroka ona kana waine dumetana igera ede onegwo tamwe koragwe nyitanete heune kiogeda ya 11th hour tera kwero shine tana thereroka ona kana waine dumetana igera Koigorana
kumuwe mwana arekane muni none guopeni nerute hawe diwagayo higa nena okorosio akemoha Samueli kainyare no hinya wako igorana ona kumuwe mwana arekane muni none guopeni nerute hawe diwagayo higa nena okorosio akemoha Samueli 11th hour 11th rathimo nginya wĩkie mathaga ma irathimo Gaidariganeiro Adagotiganeirie Akirete ogwo Sonori vyedo siaku Rere maugane wadira Dagotire mwehoko Todone wegai Kahingoria pejege Gaidariganeiro Adagotiganeirie Akirete ogwo Sonori vyedo siaku Rere maugane wadira Nagotire mwehoko Todone wegai Kahingoria pejege 11th hour Kamake, Nadonga Kwegoro, Madora Guerrera, Kinyore Matoria, Kirero Negiotuko, Shinewoga Kyoge, 11th hour, Namoa Kagayoke, Oyumare do Kamake, Nadonga Kwegoro, Madora Guerrera, Kinyore Matoria. Shinewoga kyoge 11th hour Namoa kagayoke 11th hour Ay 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 Tada 11th hour Morata wakora 11th hour Tikemomonia waku 11th hour 11th hour Oh yes, the 11th hour. Hau neho Ngai okagira. Hau neho Ngai okagira na karobo ya andũ ake na kamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩra mũno makĩria. Ona ndona Gacũhĩ anjĩra arorete Gatũra ngari-inĩ KDA 345M njĩre Elda Kĩnuthia wa Mũreke Kĩrwara ahone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ atĩ ona rĩrĩa nĩ baca wa kũrĩa Zima nĩ ndakuona. Asanti sana, tũthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na kwĩrekereria Mwathani na kwĩhokera Mwathani mĩtũrĩre itũ na maũndũ maitũ, na no egũka na tũtoranĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ngũmenyithia atĩ ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratũharĩria nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga gũcakaya mwanake wao ũrĩa woragĩirwo mbara-inĩ ya Russia na Ukraine.
umuthi nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro na mbura nene no ĩracũngĩrĩria hathara ya ikuũ no thũkangia wa indo macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩkĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Oh yes, ni na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra twendane tũmanĩrĩrie tũikare wega mweri ũyũ wa ĩtano. Ũyũ nĩ Joseph Mwaura aka mũthĩni wa Ngai, nĩgetha ngĩcoka nĩ tũkũhunjĩrio nĩ Reverend Faris Njenga. Ũkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ arĩ na aria ithe witũ mũtikanatahwo na mũtungatĩri Danieli Njũgũna wa KAG Kĩangari. Ũrathimwo mũno no tinde wega, nĩ wahutio mũno nĩ mahoya. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru, tũkĩhoka watheru, ona tũgĩtĩkia watheru na gacoka kĩongo nĩ ndakuona ona Ruce wa kũmbũka thengio mũno. Ũrathimwo nĩ Mwathani. Ona Esther Karanja wa gwa Kairũ ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Ona Kĩmotho wa Gĩcũkĩ ũranjĩra pore kũrĩ cũcũ wa Ivanya wĩra wa Kĩmotho nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wa Esther wa Njirũ Kamotho kana wa Komo kone mũkorwo-inĩ Kĩũru Thangathĩ
agathikwo Tuesday mweri 5 koreni sana kũrĩ family ĩyo na mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ mothe ndĩrenda rĩu kũhe kanya na nĩgetha tũigue kĩhunjio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona Paris Derito karibu sana rĩu tũigue kĩhunjio rũcinĩ rũrũ Reverend Faris Jega wa kanitha wa Deliverance kũrĩa Zima. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩatũgomithania kĩroko gĩkĩ nĩgetha tũhote gũcokanĩria na kwaria uge wa Ngai. Gĩtagwo mũtungatĩri Faris Jega kuma kanitha-inĩ wa Deliverance Church Zimmerman Shiloh Worship Center harĩa Mirema Drive. Ndoka twaranĩrie uge wa Jehova kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ na mbere nĩ njokeria ngatho Inoro nĩ tondũ wa kanya na kamweke gaka ngiuga nĩ thengiũ gwĩ chairman Dr. Macharia hamwe na vice chairman Madam Macharia na hamwe na ndungata ya Ngai mũtũri wa mũirũ arĩa ma extended kanya gaka nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ over the air na nĩgetha tũcokanĩrie twĩrane uge wa Jehova ũroiga atĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nguga nĩ thengiũ nĩ tondũ mũndũ wa Ngai wombirwo nĩ Ngai na Ngai ũcio wakũmbire rĩ niwe ũrĩ na uge waku na no nginya tukorwo tukimathia twanenda kana nĩ tũtahagwo mũno nĩ kwenda kũigua uge wa andũ ũroiga atĩa marandu maratwĩra atĩa direction maratũhereko no kaingĩ tũkariganĩrwo atĩ Ngai mũtũmbi niwe ũrĩ na kiugo kĩa mũico na kĩroko kĩa ũmũthĩ ndoka ngwĩre hena bata we kũigua uge wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku tondũ ũcio nĩguo ũgũtuĩka ũteithio waku nĩguo ũgũtuĩka hinya waku nĩguo ũgũtuĩka kĩonereria gĩaku na norĩo ũgũtuĩka wa gũteithĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 7 harĩa 21 tuthiĩte na mbere Jeremia 7:21 roiga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Israeli ekuga ta atĩrĩrĩ ta turanĩrai mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ na mwĩrĩre nyama ciamo nĩ ũndũ ndiaririe na maithe manyu ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino ona kana magongona marĩa mangĩ mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri no rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage ngĩmera atĩrĩ iguagai uge wakwa na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Ũguo nĩguo Ngai amathire mahinda marĩa amarutire bũrũri wa Misiri nĩ harĩ na kiugo kĩrĩa kĩamatongoragia na niho maandĩko matwĩra ndamathire kana ndamerire ũhoro wa magongona kana mahaki ma njino marĩa tũrarongoria mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria macio nĩmo megũkenia Ngai. Ĩndĩ ũhoro nĩ atĩrĩrĩ Ngai endaga andũ acio matũre maiguĩte uge wake matũre mamwathĩkĩire na nĩgetha matũre andũ megũteithĩka tondũ kũigua uge wa Ngai mũndũ wa Ngai otoguo twaigua nĩguo gũgũtuĩka kĩguni gĩaku. Nĩ tũretha maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ mũtũrĩre ũgakorwo ndũrĩ na mwerekera tũtiramenya tumĩte nakũ na tũrathiĩ nakũ. Mũthikĩrĩria wakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩrenda ngwĩre Ngai ũrĩa wakũmbire nĩwe ũĩ kũrĩa akũroretie na we no hena bata na kũrĩ niĩ hena bata wa kũigua Ngai endaga atĩa naniĩ Ngai endaga atĩa nawe na tũngĩmenya na tũngĩtaũkwo gĩtũmi gĩa gũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũigua uge wa Ngai. Twathikĩrĩria uge wa Ngai na twaũthingata ũgũtũteithia atĩa nĩ tondũ thĩinĩ waguo uge-inĩ wa Jehova na nĩ uge ũrĩa wĩ maandĩko-inĩ hau nĩho tũrĩhota gũtaũkwo atĩrĩrĩ Ngai arenda atĩa na ithuĩ na nĩ tuona aramera atĩrĩrĩ niĩ ndiaririe na inyuĩ ũhoro wa mahaki ma njino hau 22 koiga nĩ ũndũ ndiaranĩirie na maithe manyu ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino ona kana magongona marĩa mangĩ mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri no rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩguo
ndamathire mekage ti mahaki ma njino ona kana magongona mangĩ ĩndĩ ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage ngĩmera atĩrĩ iguagai uge wakwa umuthi uyu Ngai arakwira atiri mundu wa Ngai we urenda kuona wega we urenda kuona Ngai muturire-ini waku tondu mandiko matwira atiriri twaigua uge wake no riri undu uyu niguo ndamathire mekage ngimera atiri iguagai uge wakwa nani ningatuika Ngai wanyu na inyue mutuike andu akwa ningi muthiage na mithiire iria yothe ndiri mwathaga muthiage nayo nigetha muonage wega ni urenda Ngai atuike Ngai muturire-ini waku ni ndirenda kuona wega muturire-ini wakwa hatikiri na undu ungi ni Ngai gukorwo ho na Ngai araingirira muturire waku kana egutuika Ngai waku riria ugutura uiguite uge wake atuike Ngai waku nawe utuike mundu wake uguo mandiko matwira ati ningatuika Ngai wanyu na inyue mutuike andu akwa koguo Ngai agitutarira ta andu ake ri aratutarira ta andu ake ni gukorwo ni turaigua uge wake na ithuĩ tukuona wega as long as ni tuguthie na mithiire iria aratwatha nikio we mundu wa Ngai ndugakiuria atiriri Ngai akoragwo ku muturire-ini wakwa ni kwiyuria atiriri ni hingagia uge wa Jehova Ngai uria unjathite ni hingagia uge wa Ngai uria oigite Daudi akiuga atiriri thiini wa Thaburi 119 haria kamuhari ka 11 uge waku niguo hithite ngoro-ini yakwa aroiga uge waku ni ndieigire thiini wa ngoro yakwa ndikanae gukwihia Daudi ni athurite muno kwihia Ngai agakiuga uge waku ndeigire thiini wa ngoro yakwa ndikae gukwihia murata wakwa na murata wa Ngai kiria giguteithia na gikundeithia ni kuigua uge wa Jehova Daudi ndendaga kwihia Ngai onawe muthenya wa muthi ndireciria ni ubangite kwihia Ngai angikorwo ni urenda kuona wega angikorwo ni urenda kuona Ngai muturire-ini waku giture uiguite uge wa Ngai na ni ndure njiguite uge wa Ngai uguo noguo tuguteithika ni twaingira mweri-ini wa 5 ni turenda kuona wega wa Ngai ona miaka ĩrĩa ĩna haha kabere yaku na yakwa ni turenda kuona Ngai agituika wega guoko kwa Ngai ni turenda gukuona muturire-ini witu tungigiteithika atia rekei tutuike akwiigira uge wa Ngai ngoro-ini citu na no tuguteithika Jesu akira mucukani mundu ndeguturio no mugate guo wiki indi ni kiugo giothe kiriumaga kanua-ini ka Jehova nake akimucokeria akimwira atiri ni handikitwo ati ti mugate wiki uturagia mundu muoyo no kiugo o giothe kiria kiumaga kanua ka Ngai kena direction yaku kena rucio rwaku kiugo kia Ngai kana uge wa Jehova ucio niguo wa bata muno muturire-ini waku ti maundu mari urehangia namo ti maundu maria ndiretungumania iguru riamo indi ni uge uria Ngai aroiga iguru yakwa na iguru ria rucio rwakwa mwathani arogocwo aromutuga aromwika wega reke wega wa Ngai omututongorie utugi wa Ngai guoko kwa Ngai gukorwo kuri iguru rianyu na muture muonete wega mwathani aromurathima na aromutuga na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Amen, amen, amen. Thank you mutungatiri Faris Jega Ngai atuturie wega-ini wake na aturia tumenyeire na tuonekanagira na tuhotanagira nawe ukirathimwo na wakinya kanitha wa Deliverance kuria zimo geithania muno sana bae asante sana ndiona no ameniona ma Alex ni ndirakuona no imeni ona toguo ni kwihokana gwitikia mwathani na hena my brother gwitwo Fred Kafuta ni matigitwo ni Mr. Evanson Jega Kahehu ni brother in law wake wa Fred Kafuta poreni sana ona kuri family ino ya Mr. Evanson Jega Kahehu ona kuri ciana ciake ona kuri aria macianĩirwo nao ona kuri we bwana Fred Kafuta na family yaku mahinda maya marito makihona maithori tagwo Fred Kafuta na ni ati ni murakigomana gwake Tigoni St Andrews Road na mukamurukia Friday mweri 8 mweri wa 5 kuria gwake mucii Tigoni kwambiriria thaa 5 arohuruka horo Mr. Evanson Jega Kahehu na tuthiete oguo riu turorete irungo ria
gatano na rĩa mũthia ona mũtungatĩri mũinami geithania kũrĩa Stewards okanjĩra family ya mũmbi wa Kĩanyaga gathikwo Tuesday Pore Godfrey Gashakemani gathikwo Mande Iria-inĩ Village poreni sana ona hena my brother gwĩtwo Julius gwĩtwo Reverend Joseph Githĩnji Thairo nĩ matigetwo nĩ brother yake ũgwĩtwo Julius Njigĩra Thairo mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ mothe makamũhurũkia Friday poreni sana rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ Ng'ang'a of Njoroge gũkũ macio namo nĩ mathaa nĩmo macio nĩ mathiĩ ũguo ona ndingiuga ũndũ reka tũtuĩke andũ a kwĩranĩra na kũhingia Ithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Family imwe mwena wa ndia kũrĩa Kĩrĩnyaga gũcakaya mwanake wa ũrĩa woragĩirwo mbara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro thĩ yothe handũ ya Roma na mbura nene no ĩracũngĩrĩria hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo icigo itiganĩte bũrũri-inĩ. Akĩnjĩra in case angĩona nĩ aremererwo rĩ nĩ ekũgeria means o ciothe angĩcoka of which kuma hau tũtiahotire gũcommunicate rĩngĩ tondũ anjĩrire thimũ ciao nĩ iroyo. We made a deliberate push to secure Kenya's place on global monetization platforms and we have succeeded. Today, Kenya is among the select few countries in Africa with access to meta monetization. Watoto wetu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo letu kama Jamhuri ya Kenya. Gen Z, watoto wangu namuomba kwa heshima, mtu okoe. Nyumba kenda cia mbaũ ciothe ciahĩa mwaki ũndũ ũramenyeka kũrĩa umire no nyũmba icio kenda ciothe nĩ ihĩire na mahĩrwo nĩ kinya iguo kinya thaburia. Thaa ithatũ cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩthaitĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ndia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marenda thirikari ya bũrũri kũmateithĩrĩria kũrehe mwĩrĩ wa mwanake wa ũrĩa woragĩirwo mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Eric Mwangi Nyambura wa ũkũrũ wa mĩaka 23 athire Russia thutha wa kwĩrĩrwo wĩra wa mbeca nyingĩ nĩ mũrata wake ĩndĩ agĩcoka gwĩkora mbũtũ-inĩ ya mbara ya Russia. Andũ a bamĩrĩ maroiga rĩa mũthia maranĩirie na mwanake wao kwarĩ tarĩki 8 Januari ya mwaka ũyũ na thutha ũcio thimũ yake ĩkĩhora na matigana kũmũnyitia. Maroiga macokire kuona mbica cia mwĩrĩ wake ikathĩkĩtwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia bũrũri wa Ukraine. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Maĩ tũteithĩrĩria at least tũmenye ũma na tuone mwana witũ ũrĩa angĩkorwo ahana, reke tũmuone nĩgetha ngoro citũ cigane tondũ ciĩna kĩeha na itingĩiganĩra itamuonete. Nĩ mũciĩ-inĩ kwa Joyce Nyambura Mondia thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩthaitĩ wandi ĩno ya Mũkũre gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia na kũrĩa gũtũrĩte kũrĩ na kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene kuma rĩrĩa mwanake wake ũrĩa ũĩkaine ta Eric Mwangi wa mĩaka 23 akorirwo agĩthiĩ mwena wa Russia kũrĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2025 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ akorwo akĩonekana. Kũringana na andũ a nyũmba ĩno makorirwo makĩbũthĩra o ciringi 10,000 tu cia gũkorwo makĩoya passport no agĩcoka gũtwarwo mwena wa Russia. Amũconnectire he mũndũ ũngĩ weĩtaga Sis Maria, yani iyo namba ĩyo atũmarĩ yani ĩcĩbĩtwo Sis Maria. So rĩrĩa athire rĩ agĩthiĩ no akinya rĩ nĩanjĩrĩirie agĩthiĩ nĩrĩo atwĩraga atwarwo training tondũ athire process nyingĩ agĩgakinya kũu. Rĩu ona nĩ kuoragia atĩrĩrĩ Moscow ĩ Russia, hau nĩho amenyeire ĩra
Russia. Rwanyombero nĩ mugĩte ũrĩa akorwo akĩnyitithania Eric na gũkorwo agĩthiĩ mwena wa Russia amwĩrĩte athi gũkorwo akĩruta wĩra mwega. Ũndũ ũrĩa mugĩte rĩrĩa Eric akorwo agĩkinya mwena wa Russia nĩ akorwo akĩaranĩria na mwarĩ wa nyina ũrĩa ũĩkaine ta Pauline Nyambura, na thutha wa gũkorwo nĩ akorwo agĩthiĩ training ya makĩria mweri ũmwe nĩ akorwo akĩmwĩra kĩrĩa arona kũu mwena wa Russia no mĩĩrĩ andũ. That day after marĩkia training nĩrĩo njĩra nĩ matũmwo battlefield na akĩnjĩra arĩa marĩ mbere yao rĩ marameraga mamerire kũu ti kwega na makĩmera kũu nĩ mũndũ ageria ũrĩa angĩhota nĩ survive tondũ ti kwega. Akĩnjĩra the first day mathire kũu tondũ mathire na magĩcoka rĩ kĩrĩa makorire kũu nĩ lifeless bodies. Rwanyombero nĩ mugĩte rĩa mũthia gũkorwo makĩandĩkanĩra ndũmĩrĩri na Eric warĩ tarĩki 8 mweri-inĩ mwaka-inĩ wa 2023 na nginyagia kuuma hĩndĩ ĩyo matirĩ makorwo makĩaranĩria na kũvĩtũkĩra ng'enda cia ũkinyanĩria kuma mwena wa Ukraine nĩ makorirwo makĩmenya atĩ Eric nĩ oragĩtwo gũkũ makĩenda ũteithio gũkorwo makĩgirĩrĩra mwĩrĩ wao kana makorwo makĩmona. Na akĩnjĩra in case angĩona nĩ aremererwo rĩ nĩ ekũgeria means o ciothe angĩcoka of which kuma hau tutiahotire gũcommunicate rĩngĩ tondũ anjĩrire thimũ ciao nĩ iroyo. Iriboti Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthaitĩ wa Ndiino ya Mũkũre gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithĩ. Mũcango wa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z wa kũnyita itemi harĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani nĩ thutha wa kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yatirirwo mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ na kũhĩtũkĩra kampeini yao ya Niko Kandi. Andũ ethĩ maronekire kũnyotera gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte makiuga nĩ meharĩirie gũgathura atongoria marĩ na ikĩro njega ta ũrĩa Jathan Nyamuna Kamau aratũmenyithia. O kuma mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mendekithia matho wa kĩgĩna, mũgambo wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka mũno maũndũ megiĩ mwathanĩre. Gacombĩrĩ ka nyota wa kwenda gũthikĩrĩrio na mũgarũku matabanio warĩ hĩndĩ ya mĩrũngano ya kũregana na mendekithia macio ma watho wa kĩgĩna kũrĩa maingĩrire mbunge na gũthũkangia indo na mwena ũmwe wa mbunge ũgĩcinwo. Nĩguo akuire kĩheri kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ acio angĩ makĩgurara gũkũ nake President William Ruto agĩteanĩria finance bill ĩyo na ciumia nini agĩbunja ndudi yake ma minister o ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ acio mendaga. Maũndũ marĩa matetaga nĩ ũndũ wamo nĩ ungumania thirikari-inĩ, ũitangi wa mbeca cia mũingĩ oro hamwe na kuongererwo magoti. Na rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigĩtie mĩeri 14 gĩtabanio, mbeũ njĩthĩ ya maugĩte nĩ makahũthĩra hinya wa namba ciao nĩguo mũgambo wao ũiguĩkane irebe-inĩ. Naitwa Tony Kimaru Maina, naishi huku West, natokea ka Gen Z kupiga kura, so tuweke a leader of our choice na mambo iendelee. Kwa majina naitwa Kelvin Karungai. Sikuwa natekio ni serious, but until nime notice Kenya the change na need ni sisi kutokea ndio leaders next ndio tunawa elect. Majina ni Josh Maina. Leo jede ko efatie menye niyo future ya Rocio na Rocio ni kweyumiria 2027 na ko guthura kiongozi uria akumurutira wira tondu waga nawe tugite so dufatie guteta. Maugite thutha wa gukorwo magiteta nĩ mafatie gukanyita itemi guthura atongoria aria marenda. Caroline Wanjohi. So we want to see the change in this country. Tukichukua ikura to change ile government tunataka, maybe vitu zita change. Nitagwo Caroline Mwagatei. Tondu maundu no nginya macenji. Tondu tutigĩikara nyũmba tukirira, tukiugaga maundu nĩ moru, yet hatirĩ ũndũ tureka. Andũ nĩ maume makahũre kure matigage kũnegena ofure. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjia maundu, no tũtingĩeterera arĩa angĩ matũcenjerie maundu. Gũcenjia kwambie na ithuĩ, tũtanamba kũrora arĩa angĩ. Mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya ABC Erastus Ethekon augĩte hĩndĩ ya wandĩkithania wa iki ya kura matũra-inĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra kambĩini ya Niko Kandi nĩ maronanirie wĩharĩria wao gũkũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mahinda kwa mahinda nĩ akoretwo akiuga mbeũ njĩthĩ mwaka ũkĩte nĩo makaruta mwerekera wa bũrũri wa Kenya. Mimi naomba watoto wetu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo letu kama Jamhuri ya Kenya. Gen Z, watoto wangu namuomba kwa heshima, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Gerifo Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ũmũthĩ nĩ mũndũ wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ mũndũ ũrĩa waigirwo keheri-inĩ nĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri UN nĩguo gũtambũra weheani wa andĩki a mohoro wĩra-inĩ wao.
hamwe na uguo no muthi uririkanagia thirikari hamwe na honge cia muingi gutia wigiriki wa andiki a mohoro wa kumenyithia muingi ndeto hatari kuhithirira na guko bururi-ini a Kenya ni matogiritie andiki a mohoro ni kumburania mawaganu maria mahithagirirwo ni thirikari na muoroto wa kumaima uma. Riboti ino irathii na mbere kuharĩrĩrio ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna na kuma metha-ini itu ya mohoro tukendithiria andiki othe a mohoro mothi uyu mwega magithie na mbere kwiririkania wigiriki uria mathukeirwo ni gatiba rodumwe na muingi wa bururi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mutongoria wa bururi William Ruto ni atogirite itemi ria atungi na athaki a mithako ya ngerekano na thinema guku bururi-ini. Oigite thirikari yake ikoretwo muhari-ini wa mbere kunyitirira sekta ya uthaki wa thinema kuona yandikite makiri ma andu ethi. President oigite Kenya ni umwe wa mabũrũri maria mambitie kuriha atungi a thinema kuhitukira nenda ta Facebook hamwe na ingi. Araragia hinda igongona ria gutuga athaki a thinema ngoga-ini cia Kalasha iria itabanagio oro mwaka guku mucii munene wa Nairobi. To further entrench our commitment, I have established a creative economy office at State House. This is because it is a priority, a commitment to the creative sector and not an afterthought. We have a clear and unambiguous role to position Nairobi as the creative capital of Africa, and we are matching that with the ambition and the action that is necessary. The film incentives you helped shape, and I know many of you put many hours behind it, are now ready. I have already directed the National Treasury to move with urgency, align with growth, and unlock this sector. We made a deliberate push to secure Kenya's place on global monetization platforms, and we have succeeded. Today, Kenya is among the select few countries in Africa with access to meta monetization, opening new frontiers of opportunity for our creators. Tugithie na mbere ni ati mbura nene rirathie na mbere na kuura bururi-ini ithiete na mbere gucungiriria hathara ya ikuo na uthukangia wa indo na kuria kaunti-ini ya Embu. Mundurume wa ukuru wa miaka 63 ni akuite thutha wa guthererio ni mai ma kiguo mwena wa Kianjokoma, na komanda wa borithi kuria Embu ya rugongo Agnes Magere athikatite muingi uthame icigo iria cigomagirwo ni matuika ma tiri riri mbura ino irathie na mbere. Anthony Ndwiga niwe mwandiki witu kuria Embu. Ocipindi wa Mnoneke Agnes Magere arauga mwiri wa muthuri umwe wa ukuru wa miaka 63 niguo wonekanite nyunjiri mwena wa Kianjokoma, uko ni kumanagia na mbura iri irathie na mbere. Ni mtu wa miaka hiyo, ni anaonekana ni mtu mwenye amekomaa kiasi, mtu ya 63 years. Magere arauga wanario misi ya andu 20 mwena wa Kene Mukango nao matigitwo matai na mekaro wa momoko wa nthi na kumathukangiria misi yao. Kineni area iko area karibu Mukango, tumeweza kufika pale mpaka chini tukapata familia 2 zimeathiriwa. Moja iko na watu 7 na ingine iko na watu 5. Ukweli pale ni hali si mzuri. Munene uyu wa bodi akigonero mwena wa Kavuro Kole kumanagia na momoko wa nthi nguvo wanacio ni ciomokete na kuvinga barabara ya kuma Kavuro Kole kuthie mwena wa Kathangarire. Mahali kulikuwa na landslide Kavuro Kole, ni wakati nilifika hapo nilipata ya kwamba barabara imefunikwa na hiyo landslide kutoka shamba ya mmoja ya wanakijiji anaitwa Mika Muthe, imefunika barabara nusu yake, na kwa hivyo hiyo barabara ya kuelekea Kathangarire Vole haipitiki. Leo akioria mwingiru guturaga Mikuru Kole ya ruvinga ase mwena wa Kavuro Kole kuthie Kene bamina kundu kweguru ikuona mbura ino nwe thiete wana mbere. Naomba wale wako kwa hiyo catchment ya hiyo area yote ya Mukango kutoka Kavukori kuteremka na hiyo Rupingasi yote, naomba waweze kupanda area zenye ziko juu kidogo, sababu inaonekana mvua bado inaendelea na bado watu wamejenga hizo area zenye ziko very steep. Wavo akioria ndo kwa maemetho gukura makimenyerera kavinda kareko marakwa magikira nyonjere kavinda gaka kurite, sababu aria nao momoketwe misi yao kumanagia na momoko wa nthi ni mavo ya utethio ikuona marararanja muno tutinginya nguo tutinginya gya kuria tuturavoya thirikari
amatutethie tuone gya kuria kana korwo ni gwa gwikara tondu tutina gwa gwikara nginya gwa kurara tutire ura mundu ni aura no ni kuthiate gugu no twe bondu no twe ita thirikari ni etonyerere nundu mioyo ya andu ina bata na gukiruka maundu mo reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Nduiga Inoro Rushine Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Shesheni hakuhe nawe tutirihire nja bũrũri kũrĩa andũ 13 arĩa nĩ hamwe na atumia ana na mwana ũmwe nĩ moragirwo hĩndĩ ya tharĩkĩro ya rĩera-inĩ ĩrĩa ĩtabanirio nĩ Isiraeli mũhuro wa bũrũri wa Lebanon. Ndũmĩrĩri ya ministry wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio yugĩte andũ 32 nao nĩo magurarire hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩyo. Mbara gatagatĩ ka Isiraeli na mbũtũ ndegani ya Hezbollah ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ ona thengia ya ngirimiti ya kwamba kũmĩrũgamia, na ĩrĩ ta njĩra ya kwĩrĩhanĩria atongoria mbũtũ-inĩ ya Hezbollah nĩ meranĩire gũtharĩkĩra mbirarũ cia Isiraeli cia IDF iria cirĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Lebanon gĩtaro-inĩ kĩu kĩa Middle East. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagooca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Inoro FM ceceni ĩkuĩ nawe ĩnjĩra ya kũgacĩrithia ũtungata witũ kũrĩ we. Rĩu tũrĩ o hau ha Nyũnja mũikari wa Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie. Twĩ Nanyuki Maternity and Nursing Home Estate. Namba cia thimũ nĩ 0725098341. Waria na James Kulu Kituyu. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũikari wa Kangare na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũkĩte hau ha Nyũnja. Tũkoragwo Mary Lucy Plaza, first floor, room number 3. No tũhũrĩre thimũ 0713789225. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũngo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Nĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kanitha
Oyo wa Kimuri kia Inoro getwovwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani akandeithia akamenyerera akanyonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Na ũhoro wanakinya hau rĩu ithaa rĩrĩ nginya twĩna mix ya DJ Mark George Musapiri in the mix. Ona oho no nĩ atĩ tũkĩrĩ na kĩhonoko mita na ndũgagĩthiĩ haraya ikarania ona ithuĩ haha thiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai thiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe tene ona tene na gũkĩagĩrĩo kwagĩra o mũno mũno makĩria. Ng'ang'a wa Njoroge, Ng'ang'a of Njoroge yes ndĩrageria contact ta twĩre na gĩthweri atĩrĩrĩ nĩ ngũhete ũhoro wa njohi ĩrĩa koretwo ĩkĩnyuo kũndũ gũkũ. Nimekupa taarifa kuhusiana na unywaji wa pombe. Ũthikĩrĩri wega nĩ ngũhete riboti igũrũ rĩgiĩ njohi ĩrĩa koretwo ĩkĩnyuo kũndũ gũkũ. Mheshimiwa Komando wa polisi, nimekupa taarifa kuhusiana na unywaji haramu wa pombe unaoendelea katika sehemu hii. Nimeona nimekupatia report ya insecurity na report ya pombe haramu inakunywa Mwea West. Mheshimiwa Mary Maige. Ulikia kwenda na udarĩria inayonyua. Ate ni mheshimiwa wa kũrĩa Mwea. We inayonyuo. Kwa hiyo report ya insecurity na report ya pombe haramu inakunywa Mwea West. Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ ake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ acirika yakwa kanitha wake mũne. Rĩu ũhoro ũcio kĩrĩ mwega andũ a kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga mũgeithĩke mũno. Rĩu tũgũkira ũguo mwathani wakwa ndakiro ũguo ndirĩ na uge ngũkiro ũguo inayonyuo rarĩ bara nene ngũkiro ũguo. Hii nyingine mwecheche ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Mwecheche. Andũ a Mwea mageithĩke mũno kuma kũrĩa ngurubani. Nĩguo. Gũthiĩ nginyagia harĩa hakuhĩ na mũhaka wa Embu. Twaithĩke ngwĩre. Nĩ ũhoro mũnene. Reke tũigue mix ya DJ Mark George. Inoro's finest, DJ Mark George Musapiri. DJ Mark George in the mix. DJ Mark George in the mix.
wakire muthenya umwe ta mithenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩ ana niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ mamũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ taniĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ no hoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. DJ McGeorge in the mix.
hau DJ wekere tuigirire na hikabana kuwe igirira mawe DJ Mac Joyce hikaremo hoka nipeni nafasi nimuoneshe Mungu nilivyofurahi nitamwimbia ngoma nitacheza nimuoneshe Mungu nilivyofurahi natamani kuruka nifike kule nimuinue Mungu kwa mikono yangu nimweleze kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa upendo wake Bwana nashukuru tu ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho sina cha kusema tu ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho Inoro's finest DJ Mac George Msapiri in the mix eni nago kone kwa Inoro mushie naguo ne wotugi no tana na nitugithiete wega na tugatwarana Garbati Borokeri twendera muona Joseph Dego ikoria Siato no geithike muno geithiria nkomuria na Gilbert na family yaku me guku Kenya and God bless you and do you good asante sana tugithie na mbere ona toguo ningi mundu gwitwoje hia gwe kajira geithi mutungatiri kamite na family asante sana na wadarogo na kijira pora kuri family muthoni we wakwa Michael Dabia Mwangini arahurukire na pore kuri mutumia wake Eunice Njoki Mugo na ciana Steven Njoguna wa Kenya Water Institute na James Mwangi Dabia wa KICC na angi na kuri Amathio agitugi kuri Runyeki na pore kuri family ona mathiko no mari kimenyithanio thutha-ini na tuthiete oguo wega tukirikagiriria kanitha uyu na ni ati Grace wakagaine ndakuona ni githweri aigua mbere wa boy wa Steve rajira yu mamu ari nebu Mrs. Bowana your brother ari taita taveta Paulo Boya na wikoria Dubai da Makils asante sana gashohe we shoe no raigate inanyuo tuthiete wega muno makiria reure tugithi na mbere na gutura na matuko maya turire na maundu maria turekari na muturire uria turaikarari na uria turatura ri riu ni ati gatagate-ini ka maundu mothe na ikiro-ini ciothe ni wega tu kwerekereria kwe Mwathani ni wega tu ona tukigeragia ona gukiruraga ona gukirundaga ni wega tu kumenya na kwira Mwathani niye negeretie kuigana niye nderutaneirio kuigana Mwathani na nimejitorea muhanga nderuteire biyo na negeretie wako no riri niye riu handa kinya Mwathani no undeithirie Mwathani no woereire tondu nie ni nemete ndi mundu ri maundu maya ni mandituire maundu maya ni mangiteire hinya maundu maya ni matumite ona ngoro yakwa iname na ngie na kieha na ni atiriri twarekereria muthenya twera Mwathani na twamunengera ri Mwathani nake ri gutiri undu muremaga gutiri undu mugitagira hinya gutiri undu murituhagira bithoma ruke mo mohari wa 37 ni ukora kirikaniro na mandiko moigete oguo ona we rucini ruru wa umuthi menya warekereria Mwathani maundu maku gutiri undu muremaga we no uremwo nie no nemwo no gutire ndu na gutire kindu kiremaga Ngai in Jesus name na nikio tukurigithia ruru tuhorerete rwa Samis Kelvin nikikirito shidiminiatei shavile oh hey Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria na Keabu ni etereire oi Manueli omoroere wendiwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu wendiwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine
tondå nä ho hotanagä nä kä kä ritå gä kå remaga mwe mwathi wakwa ndå remagwo nä ndanä rä ra gä kä rema-inä tondå nä ho hotanagä ra wendo rå waga na matharaita na ndå waga na barathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩ ndanĩrĩra ndĩkĩrĩ maĩ-inĩ tondũ nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa nĩ ndanĩrĩra ndĩkĩrĩ maĩ-inĩ tondũ nĩho hotanagĩra Shidimini kupeni penite ibinidi taluna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabuto uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩ ndanĩrĩra ndĩkĩrĩ maĩ-inĩ tondũ nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩ ndanĩrĩra ndĩkĩrĩ maĩ-inĩ tondũ nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩ ndanĩrĩra ndĩkĩrĩ maĩ-inĩ tondũ nĩho nĩ ndanĩrĩra ndĩkĩrĩ maĩ-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra rwĩmbo rwega mũno rwa Samis Kelvin na twerekereria mwathani na twamũrekereria nĩ okaga na agatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ ndona bwana Simon Chege bwana Simon Chege geithĩka rũcinĩ no thiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũrutaga no agwo kwa Royal Media na aranjĩra he mũthuri wĩtagwo Mr. Mashifu wa St. Paul's Kiambu ACK ageithĩke mũno mũno mũthuri ũyũ nderirwo ndoimaga ngari-inĩ yake agĩthiĩ kanitha ũcari atigagĩra ndarĩkia kanitha wake mũrĩ na ndaheana kĩrathimo akaingĩra kanitha Mr. Mashifu na bamĩrĩ yaku mũtũre mũrathimĩtwo nĩ Ngai na mwĩkĩtwo maũndũ mega nĩ mwathani na Ngai nĩ mwega mũno makĩria na Grace Kagai anjĩra gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai nĩ rwĩmbo rwake rwa kĩmera gĩkĩ mahinda maya tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo ona ningĩ kwĩhoka mwathani rũgendo-inĩ rĩu nĩ atĩrĩrĩ tũrethagathaga nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kĩhonoko mita rĩu rĩ Gen Z ona rĩu tũraria ũhoro wa Gen Z tũteithiei moe kura na kĩ rĩu nĩ ũrĩthiaga kwĩ Gen Z we ũkiuga atĩ kana ũkĩaria ũkiuga ũhoro na gĩthũngũ atĩ ũkiuga atĩ dressing well ũguo moiga ĩyo drip rĩu drip nĩ mũndũ ũcio nĩ ehumbĩte wega nĩ mũtheru drip maũndũ akũrora ũguo nĩ mũtheru na he andũ angĩ ũkĩigua kaigua hiyo ruku imeweza hiyo ruku imeweza rĩu wagĩkinya kũrĩa kwarĩra arĩa makĩaragia Shebeteng wahota kũigua rumbu kutu ũrĩgua atĩrĩrĩ rumbu na kutu rĩ
Nendo icio akaigua taru no samani oguo na ndungata oguo riu oigwe nderwo riu ngithi kuhunjiria yuthi oigwe yuthi moiga ati mchungaji leo rumbukutu ina strap ukamenya ni guthera ni kugacuka kamenya ndungata ni agacukire ngai ni okire Samirogo nä ngai å magiragia nä getha rå rå arä ka tå ingä re thä iniä wa kä hono komita konyinokia itare mushara ciare ciugo cia Jakubu akirarambani nyongera njekire oru ngai arakugiria matikoragwo mariega ni ngai umagiragia manageria gututeng'ura ngai akamakuma manageria manenda gutuinokia utheri tutari musara manatuvangira muthiro akamoha maguru amucenjagiria musara wake ndi ciothe arutia mahiũ-inĩ agakinyia nginya tunia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatuvangira muthiro akamoha maguru kubarikiwa nayo manatuthiĩra mawĩra-inĩ atĩ nĩguo tũinũkio manageria gũtũthiĩka atĩ tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatuvangira muthiro akamoha maguru oyezi nĩ manatitherũ nĩ ngai ũmagiragia nĩ ngai ũmakanagia nĩ ngai ũmeraga matige maũndũ macio menamo na meherere ũhoro ũcio na nĩ manatitherũ ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na Sarah Njeri ngai akũririkane na aririkane kĩhiko gĩaku Albert Mbũrũ wa Kĩritũ kũrĩa Mwea asanti sana ona to ũguo nĩ atĩ we wothe wĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩ ngai arokũririkana ona Bingwa Msafiri Charles Gĩtonga Nyange washuka ũkanjĩra ngeithia warĩa mũkũrino mũno wageithĩke asanti sana na kwagĩrĩo tũgĩthiĩ wega na mbere na kwĩhoka mwathani ona Father Nicholas Kimani Njoroge wa St. Spiridon Orthodox Church kũrĩa Ũthĩrũ mũthe kanitha wa Orthodox nĩ Sunday of the Paralytic theme nĩ ũkwenda kũhonio na kwagĩra mũno makĩria rĩu ũhoro wanakinya hau nĩ rĩakinya ya ihinda na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu ndakandiga
ria kihonoko mita Ĩni wĩte kamucemanio na wĩthuthu na andũ nĩmekwenda marore maũndũ marĩa mareka na mĩtugo ĩrĩa menamo na mĩthiĩre yao na ciĩko ciao nĩ tondũ andũ angĩ mĩtugo nĩ yabuthire, ciĩko nĩ ciabuthire, ciugo igĩbutha, ona mĩario igĩbutha, na nĩ atĩ andũ mamenyerere mĩtugo yao na ũmenyerere mĩtugo yaku na ũikare wega, na mũno mũno twende Ngai na tũmũrũmĩrĩre na tũmwĩhoke mũno makĩria. Gĩthoma Hagai 1:5 yugaga mwĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Na mana ti itherũ na wĩthuthuria ndũkanakinye handũ reke ngwĩre wĩkore ihinda rĩa kĩhonoko mita ũkĩinĩrwo atĩ waithĩro rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ na gero mĩtugo yaku ti mĩega. Waithĩro rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ nongerwo atĩ mĩtugo yaku ti mĩega tondũ wa wendo mũrata, tondũ wa wendo mũrata. Rĩu weherie Waithĩra wĩkĩre hau, wĩkĩre ng'ania wa ng'ania ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ nongerwo ayayaya mĩtugo rĩ nĩ buthubuthu. Mũtigaire John Ndisho na nĩ ihinda na nĩ honokete ndigwĩte. Jesu nĩ mwathani matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga. Ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamucemanio na wĩthuthu ihinda rĩa kĩhonoko mita ndageria gwĩtĩrĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Ndageria gwĩtĩrĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata, nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata, camka nayo wana wendo. Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũnana metagwo tũhuthia arĩa moragia tũngĩtiganagia. Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũnana metagwo tũhuthia arĩa moragia tũngĩtiganagia. wĩte kamucemanio na wĩthuthurie Wendo wa wendo wendo mũrata, camka nayo wana wendo. Mũthigano nĩ ũrĩ njamwe ndwangũkwĩra ndamwagaga wahea ngoro mpaka gũtuĩria. Mũthigano nĩ ũrĩ njamwe ndwangũkwĩra ndamwagaga wahea ngoro mpaka gũtuĩria. Nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata, nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata. wĩte kamucemanio na wĩthuthurie andũ memenyerere na torĩa Hagai atwĩra wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ na ũgakorwo atĩ we wĩmenyerere ndũkanainĩrwo
ukiragwo ithiro ri muthaka gatagateine kandu kana ukero kamonde ri muthaka gatagateine kandu nongerwo tumitugo twakuti twega twaguturendithia kweherera irema riu ri ndonjetekerie kuhoere na nguhe kirathimo nigetha nyumagare nä tå gå gå tä a nä tå gå goca mwathani nä tå gå gå kumia nä tå gå kwambararia nä gå twenda nä gå tå ririkana nä gå tå iguä ra tha nä gå tå menyerera å ikara na ithuä mathaa macio matano tuma haha mwathani å gä twaragä ria å gä tå ririkanagia å gä tå rutaga å gä tå kanagia å gä tå kagä ra na å kä yonanagia mwathani ona å gä tå ringagä ra ciama thengio nä mawä ko maku maingä na manene na mamagania amå kä ra ngatho kuma å riku-inä wa ngoro citå nä wega ikiro-inä ciothe ona mweri å wetano nä tå kuonete na no tå gå thiä na mbere na gå kuona tondå wä mwä hokeku riu ithue na maundu maitu mothe tweneana na kuri we ni tondu mwathani twaremwo hau niho ukagera gituere maundu maitu maria matugiite na magatuthinia no marumbuie mwathani ngai wa aria mari muoyo muigua tha na mutugi etekera guthaithika riu ningi utuhere mehia na mahitia maku kuria tutaneka uria kwagirire turekerero tuthambi na thakame ya gaturume riu ningi ngai mwega na mutugi ahe othe me mitambo-ini kurana gukuhi maririkane meke maundu mega honi aria arwaru umiriria mena kiana maithori thondeka njira kuria gutari tumenyere tukiumana tukihunduka mwathani ngai ona kirathimo kia mbura na yure ya gutuigana ti ya gutunina mwathani ona bururi witu no tongoria waguo mwathani na maundu mothe mawigie mwathani ona kuria andu aku othe mekugomana na marigomanaga ni undu aritwa aria gukoragwo ho hamwe nao ririkana ona aria menda nja wa bururi mwathani ririkana mĩciĩ itũ family ihiko ona aria single aria aritũ atumia mohoke wega aria matari ciana no matuge nacio rĩu mathomo macokereirio menyerere arutwo no meke maundu mega mwathani nĩtweneana na kũrĩ we ngai ũtũrangĩre na twaria tha cia kuigia igũrũ rĩa ũmwe witũ na rĩrĩa twaritũhĩrwo na twarũrĩrwo mwathani ngai tũkaririkana wega waku nĩ ũrĩ tũiganaga rĩu mwathani nĩ tũkwĩhoka na tũgwĩtĩkie nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũkinyeria wega waku mwathani gũtuonekanĩra ona ningĩ gũtũrathima ũgĩka macio mothe ona inoro rĩrathime na othe makũraine narĩo ona niĩ na nyũmba yaku no tũgũbataire tweneana moko-inĩ maku ngai ithuothe na nĩgetha wĩonanie rĩu mwathani ngai oya ithenya rĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani na nĩgetha ũtũrũmbũiye twerekereria na kũrĩ we mwathani ngai ũthiĩ na ithuĩ na kiumia gĩũkĩte ona matukũ tũgũtũra ũikarage na ithuĩ no twage na ithuĩ no ũthianagie na ithuĩ rĩu o nginya tene na tene tũkĩoyana macio na marĩa mangĩ tũtanahoya arĩa moima kwa Facebook arĩa moima kwa YouTube arĩa moima silent listeners tũhingĩrie no twĩkĩre ũtũtire gĩthiĩ gĩaku gĩa thotũme tũgĩe na thayũ no tũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 na rĩu arĩ na ariũ ithe witũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai na mwĩhokete mwathani ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũririkana aromuonekanĩra aromũrũmbũiya arogĩa na inyuĩ aroikana na inyuĩ arothiĩ na inyuĩ arotwarana na inyuĩ arotũrania na inyuĩ amũtũrũmbũyagie na agomanage na mabataro manyu na rĩrĩa rĩothe ũru wothe ũrĩ mũkoraga akamweherania naguo na akamũrũĩrĩra rĩu mũkiuma na mũkĩhũndũka Ngai ũcio arotũra arĩ mwathani na mũrĩithi mwega na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mwenye mwathani ona mumwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩthiĩ na inyuĩ kũrĩa ũtukũ kwĩ mũthenya mwĩ wĩra-inĩ mwĩ ng'endo-inĩ kũrĩa guothe mũrĩkoraga rĩu o nginya tene na tene amen and amen and amen na njuge ndakena nĩ gũikarania nawe njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 ubarikiwe tena sana eni na nĩgetha maũndũ magĩre mũno makĩria eni ũhoro wa gwĩtheria mbũgua thank you Ngai arogathwo na kũrathime na tũrathime ithuothe na twĩke maũndũ mega eni na tũgĩtinde tũmenyereirwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na Simeoni Kamonde na Timokurene arĩkia no arĩkia gũkinya gũkũ karibu sana ndungata nĩ ũrutaga wĩra mũtheru thank you na mwega Ngai arogathwo njagwo mwĩte nĩ Ngai amina haleluya nĩ ũndathimaga mũno amen na nĩ ngeragia kwĩĩkĩra iratũ-inĩ ti maratũ ona kũgwa iratũ-inĩ cia mũthikĩrĩria na cia mũndũ wothe ũthikagĩrĩria tabarĩra ĩno nĩguo ngaigua ti-itherũ nĩ ũrutaga wĩra mwega Ngai arogathwo mũno nake ũguo watũhoera kĩrathimo kĩa mũico nĩguo
kirogo kinyirira onawe amena kuria guothe uri thiaga amen ugitungata Ngai amen ugitwikira maundu maria mothe wiimaga ni undu witu tutathikiriria amena nawe Ngai witu arokurihaga kindu na kingi amen we na nyumba yaku na andu aria othe magwetagirira nigetha wigirerio metha-ini aria othe magunikaga ni kiugo giaku makirathimwo nawe urathimagirwo haleluya riu we umagara niguo na ithuĩ rĩu tũkorwo twĩ haha na praise and worship team niguo tũtindĩke nginya hĩndĩ ĩrĩa handa thaa 7 onayo rathimo ũgĩtungata na Ngai agwĩke maũndũ mega na agomane na mabataro maku mothe na maũndũ marĩa mothe ũrecirĩria marohingana makinyanĩre in Jesus name amen amen rĩu niĩ nĩ kumagara na baba Wayne Waza nĩ egũkorwo agĩtũthomera mohoro ma Inooro rũcinĩ ma thaa 4 na njĩra nguhĩ rĩu ũgĩtinde wega ũmenyererwo nĩ Mwathani Ngai agwĩke maũndũ mega gũtigana ũtheri wa karĩma-inĩ ũrokũmũrĩkĩra ngoro Jesu agũtirĩre gĩthithi kĩeha gĩthire gĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njoke meciria mangoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira na rĩu ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya ndungata Ngai mũturi wa mũirũ aima haha na nĩ atũtwarithia wega na rĩu nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 kanitha wa Kĩmũrĩkia Inooro nĩ ngũriganĩirwo na rĩu nĩ yarĩkia kwĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge tũkĩrĩkĩrĩria niĩ na praise and worship team nĩ tũracoka haha ndungata Ngai inũka nĩ tũracoka haha nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra ya praise and worship but in the meantime twambe twamũkĩre maya ma thaa 4 na njĩra nguhĩ
Ni urenda ko deposit mbeca na ni wikendi thiguku Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mwaka ũmwe na mĩeri na mbere ya gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte gĩtabanĩtio, atongoria a kĩũteti nĩ mambĩtie kũmba ngwatanĩro cia kĩũteti na mwaho wa mũng'ethanĩro ũrathingĩtwo ũhĩmbĩria ũrũmwe nĩguo ũkang'ethanĩra na mwaho wa thirikari ya Kenya Kwanza. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga aikari marenda mũng'ethanĩro wonanie ũrũmwe harĩ gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa Karaũ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Moigĩte nyamũkano ya atongoria mwaho-inĩ ũcio yahota kũhe mweke kĩama kĩa UDA kũhotana gĩturwa kĩu. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Orĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe, ngwatanĩro nyingĩ cia kĩũteti no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria gũkũ makĩbĩta gũgakorwo magĩcinda thĩinĩ wa mwena ũrĩa marĩ. Aranci cirathondekwo mbere na nyamba njuge nĩ njega. Tũkwenda kũmaririkania itarĩ ndundu rĩgũthagwo na njũgũma ĩmwe. Ona makũnyitanĩra gũkũ gwitũ tũgakorwo o kĩroko. Manyitana maikare thĩ marie maiguane tũmenye tũreka ona. No mũingĩ matũrĩ na makĩria mwena wa Kĩrĩma nĩugĩte kwĩna bata mũng'ethanĩro ũgakorwo ũkĩruta mũburanĩri ũmwe ũgĩkorwo nĩ ũkwenda gũgakorwo ũrĩ thirikari-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. No rĩu nĩ tũkũria atongoria aitũ na makĩria andũ arĩa tũrona me harĩa mbere, akina Gachagua, Martha Karũa, Eugene Mũturi na arĩa angĩ mothe a Kalonzo. Nĩ tũroria matige wĩyendi na matige gũthi mũndũ njĩra ciake, manyitane me hamwe marute candidate ũmwe na mamũsapoti na macoke nginya methe a Sifuna moke manyitane na nĩgetha tukiuga nĩ gũkinya thinacara cia kĩroko mũthenya wa gĩthurano Kasongo akorwo ecigoi. Mũingĩ nĩ ugĩte nĩ gũkorwo ũkĩrora mũng'ethanĩro na njĩra nene na makĩria gĩthurano kĩnini kĩa Oro Karaũ, gũkũ makiuga matingĩenda kuona ũrĩa makorerwo makĩona Mbeere North. Tunyitane tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, turenda mũndũ nginya no camba ekũhota aingĩra thirikari-inĩ ĩyo gũtĩgũcamanĩra ũrĩa nyonaga magĩcamanĩra atĩ anga sijui nĩ kwendirio kĩna mũndũ ũcio nĩ arekererio athiĩ scot free. Turenda mũndũ rĩu ekũhota gũcokia nginya ũhoro ũcio wa maguta ũcoke thirikari-inĩ na matige gũtuĩka ũrĩa maratwĩkire mbere Mũrĩithi. Nyoni ũrĩa maratwĩkire mbere rĩrĩa marathire gũkorwo na candidate nyingĩ na rĩu nĩho maraheire chance. Kũra Oro Karaũ turamahoya twĩnyihĩtie nĩ metĩkire kugũithia interest ciao maume na mundu uria marona strong na nigetha this time UDA matige kwitwitira ora matwitiire kuria mbere. Ithu ngi tukunyitanira tunyitane tuko twikindu kimwe tuko tukiari mugambo umwe ta mauti Kenya niga tutige gwika ati Gachagua na wake anga Kindiki na wake Mũturi na wake rigu tunyitane tuko twikindu kimwe. Mũingĩ nĩ ugĩte mũng'ethanĩro ũngĩ ya gũkorwo ũkĩnyitana no ũkorwo ũkĩrĩbanio nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa mugĩte mũnyongoro no ũkorwo ũgĩthiĩ na ngũkũ. Opposition ikare inyitanite i solid ikindu kimwe na gutikage mugaukano thĩinĩ wa opposition nigetha tuhote kuingata Kasongo na twaikara ũguo bururi uguthio o ta hindi ya Moi o mundu ena kiama giake uria ungi ena kiama giake uria ungi ena kiama giake o mundu arekira siasa kiama giake kigenda andu ingi gitige guthio twiroreire twaga kunyitana mwana mwathi uguo munyongoro ni uguthi na nguku no twiroreire uguthio ku no thie ngiribotri Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Tuingire kũrĩa Embu kũrĩa mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kũra ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 63 nĩ akuĩte thutha wa gũthererio nĩ maĩ mwena wa Kĩanjokoma na komanda wa borithi mwena ũcio Agnes Magĩrĩ athingatĩte mũingĩ ũthame icigo iria ciũkũmagĩrwo nĩ matuĩka ma tĩri rĩrĩ mbura ĩyo ĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Anthony Ndwiga tutirĩhĩre na ici. Ũcipindi wa Mnoneke Agnes Magĩrĩ arauga mwĩrĩ wa mũthuri ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 63 nĩguo wonekanĩte nyũnjĩrĩ mwena wa Kĩanjokoma. Ũkũ nĩ kumanagia na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ni mtu wa miaka
Huyo ni anaonekana ni mtu mwenye amekomaa kiasi, mtu ya 63 years. Magere araugo wanalio misi ya andu 20 mwena wa Kene Mukango nao matigitwo matai na mekaro wa momoko wa nthi na kumathukangiria misi yao. Kineni area iko area karibu Mukango, tumeweza kufika pale mpaka chini tukapata familia 2 zimeathiriwa. Moja iko na watu 7 na ingine iko na watu 5. Ukweli pale ni hali si mzuri. Munene uyu wa bodi akigonero mwena wa Kavuro Kole kumanagia na momoko wa nthi nguvo wanacho ciomokete na kuvinga barabara ya kuma Kavuro Kole kuthi mwena wa Kathangarire. Mahali kulikuwa na landslide Kavuro Kole, ni wakati nilifika hapo nilipata ya kwamba barabara imefunikwa na hiyo landslide kutoka shamba ya mmoja ya wanakijiji anaitwa Mika Muthe, imefunika barabara nusu yake, na kwa hivyo hiyo barabara ya kuelekea Kathangarire Vole haipitiki. Leo akioria mwingeru guturaga Mikuru Kole ya Ruvinga se mwena wa Kavuro Kole kuthie Kene bamina kundu kweguru ikuona mbura ino nwethiete wana mbere. Naomba wale wako kwa hiyo catchment ya hiyo area yote ya Mukango kutoka Kavukori kuteremka na hiyo Rupingasi yote, naomba waweze kupanda area zenye ziko juu kidogo, sababu inaonekana mvua bado inaendelea na bado watu wamejenga hizo area zenye siko very steep. Wavo akioria ndo kwa maemetho gukura makimenyerera kavinda kareko makwa magikira nyonjere kavinda gaka kurite, sababu aria nao momoketwe misi yao kumanagia na momoko wa nthi ni mavo ya utethio ikuona marararanja muno tutinginya nguo tutinginya gya kuria tuturavoya thirikari ama tutethie tuone gya kuria ana korwo ni gwa gwikara tondu tutina gwa gwikara nginya gwa kurara tutire ura mundu ni aura no ni kuthiate gugu no twe vandu no twe ita thirikari ni etonyerere nundu mioyo ya andu ina bata wana gukiruka maundu mo. Reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga.